ni ceceni ya Inoro TV. Wega muno ni ndu aguthi na mbere guikana ni gaka ni kahinda ga tafarira ya Kimuri no mbere ya gutwarite monologue wa studio tondora mundu gutondito ihore standby nyambe guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na rito riakwa ni Njoroge wa Githiji Matrefana twarithia anduthi ni mathiete na mbere na kugirika ni ndu wa wagi wa maguta ukui ariguo njira yao ya mumwe ya guthukuma kuma Nyeri Kirinyaga na Nairobi ni andu anini marahota gukinyira session iria itigarite maguta muta bobo-ini ciao marikto mohoro gutwo Martin Munene ari na horo cio makiria. Wagi wa maguta ceceni-ini itiganite undu utumite andu gutengerera kuria maguta mari. Tahaha jaya Nyeri mwena wa Gatito ceceni-ini ino ya Toto andu makigeria kugura maguta no ona haha mathira na ihenya. Ceceni-ini ya Oilcom noguo maundu mekuhuanaga andu makigeria gwetha maguta niguo mihango yao muthenya ithie na mbere uria yagiriire. No thengia ya ceceni ici nyingi na muno iria ire tauni-ini theinie itiuma na maguta ona manini. No aria mahutitio ni thina uyu makiria ni aria marutaga mawira ma ukui wa andu na mirigo. Thaicio na customer agikora ndimwiroreire na maitho tondu gutire ngari na maguta ona icio ikomete haho gutire ngari na maguta thaici mari ona maguta ma kumacokia miciko ria maumire tondu maguta ni magire na ndurigithie duka-ini ugate ngari enywe gathonda na ni kuru muno kwa kahinda-ini gaka tariu ira ndirokire especially yakinyire uko kindu thaa 4 cia kiroko ndathire line ya maguta ndionie maguta thaa 11 makauga matio kuria mekurora kuona maguta maria mari ngari-ini mathira ni kurugama mekurugama ndiona kuma rucio maguta meko matokete ri Nyeri ngari yo gako kiona Nyeri ni kurenga irengana cige topa igatinde tuteithanie gutindika ngari thaicio no akora mundu arugamite barare ndukamutige umurie kana ni tuguta tuhoe thirikari ituigwe na ihote gututeithia uria maguta mangioneka. Ona aruna ao anduthi no gukaya marakaya ugonta kuga ati nie ndire wira mathira maya ni horo muthiru na ni onduthire yategemeo ciana no na ira igacoka cukuru obviously ni fithi twakeria kwa Kimuri. Riu marenda ndeto ino yetherwo kihonia na ihenya niguo maithori mao mathire. Andu mararuta nginya matangi ma mundu agathi na itangiriri guthi gwikirirwo maguta ni kuru muno. The situation is bad. Thirikari nagire kuigirira maundu macio ma maguta maundu maya matige gukorwo makihanika ati gutwike geti na kuo tauni-ini ya Githii noguo maundu mekuhuanaga kuona maguta gutire. Statu yaoni magari simekwama, singine simekwama siko Eldoret, ni magari Saron, singine simekwama siko Nairobi, ni magari Saron. Jamani serikali leo hali imenisia mafuta karibu Kanga nikienda Migori. Mafuta kwenda kwa pambu kuweka mafuta ya 1000 lita wanauza 1000 wanauza 1000 kwa lita 300 lita moja. Sasa abiria wenyewe hawana pesa. Kuambia abiria ongeze pesa analia na pageni analia zaidi. Tunaomba serikali tujali na kuogesho waine ona kuma thina no macio aikare makienda thirikari kuigirira na kunina thina uyu kaimana. Ukiangalia wananchi wanabeba majerikani hawana chochote. Kwa vile inamaanisha leo ni Sunday, inamaanisha kesho wengi hawataenda kazini, matatu itapanda bei, maisha itapanda bei, chakula itapanda bei. Mimi mwenyewe nimeingia na bado niko kwenye laini na sijui kama nitapata ama sipati. Hili swala kwa sababu watu wanateseka sana, sisi watu wa chini kama patapota tunateseka sana. Haduine ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Martin Munene. Nega muno Martin Munene ni undu wa ripoti yo ya thirikari kugera ministry ya urimi ni rethera arimi a macani ndonyo ingi mangiendia macani mao thutha wa kuria macani ma bururi wa Kenya maraguragwo kwa wingi guthingithio ni bara gatagati ka maburi ma Ukraine na Russia. Minister wa urimi Peter Munya niwe utaririe icani riake ithini cia macani cia Kamba na Kagwe kuria augite ati KTD ni gutigirira ati ni arahura urimi wa macani na arimi mateithike kumana na urimi wao. Charles Gekugawa Kariukini Marikto Mohoro kuma kaunti ya Kiambu na rino horo cio makiria.
Icera-inĩ rĩake ithĩ-inĩ cia macani cia Kamba na Kagwe kaunti-inĩ ya Kiambu, Minister wa Ũrĩmi Peter Munya nĩ atarĩirie njĩra na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrahũthĩra nĩguo arĩmi a macani mathondeke baita ũrĩmi-inĩ ũcio, na ũguo nĩ mararanĩria na agũri a macani kuma mabũrũri mangĩ marĩa marĩgũraga macani ma gũkũ bũrũri-inĩ. Soko iko, lakini tupata masoko mengi, competition ingie, ndio bei itaenda nini? Taenda juu. Na kazi ya bodi hiyo ndio ajenda yao moja, kutafuta masoko. Igeria-inĩ rĩa kwarahũra ũrĩmi ũyũ wa macani na gũtigĩrĩra mogarũrũku marĩa mekirwo ũtongoria-inĩ wa KTDA, Minister wa Ũrĩmi Peter Munya augĩte kũrĩ na directors a tene a KTDA mekũhingũrĩrwo thitango nĩ ũndũ wa kũhũthĩra wabici ũru mbere ya gwĩkĩtwo mogarũrũku marĩa rĩu marateithia arĩmi. Directors aya marekwĩrwo gũkorwo magĩthoga arĩmi na gũthũkia mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩbangĩte kũhũthĩra nĩguo kwarahũra ũrĩmi ũyũ. Saa hii forensic audit inaendelea kule KTDA Nairobi, hizo subsidiary zote zinakuwa audited saa hii. Tujue ni wapi pesa ilikuwa inaporwa ya mkulima, assets za mkulima siko wapi. Pia hiyo audit inaendelea kwa kila factory, hata yenu inafanyiwa audit. Kwa hivyo hiyo audit itatusaidia na kuna watu watashikwa. Itacokia rĩrĩ rĩkĩamũkĩrwo na gũtũgĩrio nĩ atongoria a ithĩ cia macani makiuga marĩ na mwĩhoko wa arĩmi gũteithĩka kumana na ũrĩmi wa macani. Nasema kilimo ya chai ni biashara kama ile nyingine. Pia mkulima wa chai ni mwekezaji kama yule mwingine. Kwa hivyo serikali inamshughulikia ndio na yeye endelee na hiyo uwekezaji wa kilimo apate faida. Kwa hivyo tukaleta mabadiliko yale mnajua. Thirikari ikoretwo igithingatithia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani, kuona arĩmi makoretwo magĩtetio nĩ marĩhi ma thĩ ma macani na kumana na ũtongoria wa KTDA wa cenjio, arĩmi makiuga marĩ na mwĩhoko wa kwamũkĩra marĩhi mega kĩmera gĩũkĩte. Yote makesi kiisha itakuwa kuongezea kwa mkulima. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩwega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki. Governor wa Meru Kiraitu Murungi nĩokĩrĩe rũhonge rwa ũgitĩri nĩ ũndũ wa kĩrĩa arauga nĩ kwaga gwĩkĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũgũmĩire icigo iria irĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ĩno na Isiolo. Akĩaria arĩ thibitarĩ-inĩ nene ya Isiolo kũrĩa arĩa maragurario tharĩkĩra-inĩ ĩrĩga gũtabanio mwena wa Kiambogo mararigitĩrwo, orĩtie President Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra ũhoro ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria njũragano makĩria cia iria cionekete. Thikũ nini thutha wa gĩko kĩa andũ ana kũragwo na angĩ gũtigwo na nguraro ngucanio-inĩ ya arĩithi kuma Isiolo na aikari atigania ya irathĩro, Gavana wa Meru Kiraitu Murungi ekinyĩtie thibitarĩ-inĩ mũnene wa Isiolo kũrora arĩa marahonokire tharĩkĩra ĩno. We have two critically injured people. One with a bullet wound which has shattered the bones in the arm. The other one with a bullet wound which has also shattered the bones of his ankles. Kiraitu akioya mweke ũyũ gũkĩrĩra maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũra akiuga nĩ maremetwo nĩ gũthingatithia watho ũrĩa arutire wa kũgiria ngamĩra kuma Isiolo kũingĩra Meru. We said that time that any chief who allows the camels to pass through his location, any policeman who allows the camels to pass through his station are going to be sacked. I think time has come for those chiefs to be sacked and for those policemen who are in that area also to be removed. Akimenereria njũragano ici cia andũ ana iria ciĩrĩga kuoneka mwena wa Kiambogo, augĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩtige kuoya ũhagũku wa ũgitĩri mũhaka-inĩ ũyũ tarĩ wa itherũ. So a few months ago when we were here, place called Moyoronkoro, Tumbare, some other 7 people. I think time has come for the government to take security in this area much more seriously. Rĩrĩ President Uhuru Kenyatta aratanywo gũkorwo agĩcera Meru kiumia twerekeire, Kiraitu nĩoete mweke ũyũ kũmũhoya ũteithio wa kũgacĩrithia ũgitĩri mũhaka-inĩ ũyũ wao na Isiolo. Ngĩribotera Inoro TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Wega muno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku tondũ nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ no ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ aka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kimuri na ndarora mwena ũngĩ wa studio ngona mũthuri mwĩhorereri ũgwĩtwo Mike Jenga good morning. Weekend ya kwihani irari atia ana ndigukwĩte ga njokera hau ndakuria good morning good morning ndĩrakwĩga weekend ya kwirari njega ndĩrakinyĩte merĩ na harĩ ũguo ndĩrathiĩte rĩ nĩ bũrũri wa Gĩkũyũ watheremire my friend Gĩkũyũ gĩkũndũ guothe bũrũri-inĩ wa Kenya na maranjĩra wacoka andũ arĩa mũkoragwo nao na makĩria harĩa Ukunda gĩtagwo Chale Kondogo gwetwa Diani Rajero na washokari make sure you say hi to that brother and his brother nitondikagiria ginya magikera thank you so much na marajero mamudikagiria kugerera app ngatho nyingĩ mũno wanaiguo kinyĩte macio merĩ rĩ ngũcoka njigwe nĩ harahandirwo itoka nĩtũkwari icio njaga mĩtambo ũthiĩ mwĩkũ umaga gũkũ agathĩ ũguo atĩ gwĩthambĩra thank you muno rĩu rĩ ndĩramenya rĩera rĩa ũteti no rĩrathiĩ na mbere na gwakĩrĩria ndĩrona president nĩ aratũrithia atĩrĩrĩ angorwo ndũcapotaga Raila rĩ mũcemanio wake wagĩra kĩ nĩma angorwo ndũcapotaga Ruto rĩ ona gwake wagĩra kĩ nĩma ona nenda yake yokinyanĩria tiga gũthiĩ hau kũrumana na gũikia ciugo kana gũikia mahiga nĩguo mũthuri ũcio nĩ akoretwo akĩaria iciugo cia goro mũno correct na no tũgĩkoretwo tũgĩkĩona nginya ũteti ũrĩa nyingĩ ũragĩthiĩ macio nĩ mũtũko tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ na mũno tũkĩrikĩra mũno ona kĩndũ gĩgwĩtwo capacity nĩ tũtindaga tũkĩarĩrĩria cia capacity na no tũrĩrikĩra mũno nginya itĩo o toguo president araririe itĩo no nginagia ciheanwo kana niĩ ndĩ wa kĩama gĩkĩ kana ndĩ wa kĩrĩa kĩngĩ kana ndĩ wa gĩthomo gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ kana ona ndithi ya gĩthomo kĩrĩkũ no nginya tũtĩane haya kende gutigire kiharo ni mugucokeria mwaro na cia ndatha ithano asanti ni ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri nĩ ceceni ya Electoral TV nĩ matanya makwa atĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ kuma Kĩrĩnyaga kuma Kĩrĩmbirũirũ mĩtambũrũko ya Nyandarũa kĩrĩ Njahĩ nĩ matanya makwa atĩ inyuothe mũrĩ thayũ to Michael Jego muthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma Chabaira good morning mũndũ wanjũririe ng'ongo icio nĩ irĩkũ Kĩrĩnyaga Kĩrĩmbirũirũ mĩtambũrũko ya Nyandarũa kĩrĩ Njahĩ ng'ongo ciothe inya cia Mũgĩkũyũ na ũcio nĩguo njĩtaga bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ itoka iria ciairigĩire Mũgĩkũyũ anũ bũrũri wa Gĩkũyũ waumĩte kuma Ngong'u kũrĩa Ngong'u ũgathiĩ nginya Garbatula na no amenya gwĩtagwo Karibatũra kwĩna andũ mena meciria ma gũkirĩti bũrũri ta ũcio tũthĩnanĩrie mũno tũtanganire mũno gũkũ nĩyo nĩyo ikonomi ĩrĩa nene mũno njenga economy nene mũno ya ta uhoro igie maĩ ngoro maĩ maranyuo Nairobi maĩ maranyuo na gũkũ no ngoro no water towers nyingĩ mũno na ho tũkĩraga tũtone kũrakiwa andũ makĩthiĩ na mbere na ũkĩhanda mĩtĩ tunakĩoria weekend no ngĩrĩtwo wa bethi ngũgeithie ngero nĩ mwarimu wakwa wathomithagia etagwo Dr. Bugwa Mongai ajira ngũgeithie Peter wa Diang'ui kũrĩa ngũmbe bara njĩra ngũgeithie awandeto Dr. Gashi na Kĩbico makaja ntwaruta wĩra mwega asante Nyerere ina PhD 427 PhD magana mana ma 27 tisia kwega gatagatĩ ka PhD cio ciothe aikone magana mana arĩ ma 27 dry expect kuma mũtongoria wa Mũnanda nginya governor othe magĩrĩirwo no gũkorwo magĩtwo Dr. Swenso nĩguo Nyerere kũrĩ kũrĩ andũ aitũ arware njengari tondũ twambĩrĩria rĩ kũratuĩka gũtirĩ aspirant ayothe marenda maretia gĩikaro nao at all nĩ kũmetigĩra makĩrĩ maũndũ-inĩ matiganĩte atĩ ũikare wĩ nao tu
mwaranĩria mtukuria Pirisira ha nikigithia na mbere itondu wina andu magana mana na tia kwega riria Nyeri etagwo ya githomo kuguo ni maundu ngikirwo gukugeithio muno ni twageria kwaraniria na turugire tiriri Njenga andu tacio ri no mene andu abata muno uke kwanyu Kiambu uke Murang'a na kuria kungi ukarora ndeto yo ukeuria resource ndeta ndocio maitwika resource yo thiwa na mbere maturaini wakonta university tadu kwa muhiano ta gavana Nyoro kana Kabogo kana Waititu ndamathikiririe ndiraigua mana shera Jomo Kenyatta haha ni athithika ni aracoka no na gutonya kuga ati ugu gukorwo kuhana gwikagwo atia a premium university ya Girigaca na technology matietonya na nikuo kurutaga JKUAT nikuo kurutaga andu aria ega muno when it comes to taru no na maundu maya ma IT yeni kuruta andu ega muno ondo horo wa marigo ona tissue kacha o worimi onake na mwanake urathundurire wifi rero from the moon kwera maundu maingi muno twambiririe na kiugo kia Mwathani tucokagia ngatho njega kuri andu aitu na kiugo gwetete kia thayo nikinyitite andu aitu muno horo wigie thayo andu aitu marauga ati horo wigie thayo wiho na guthiite na mbere na andu aitu magikenaga muno ni undu wa kwaria uhoro wigie thayo nigukuhe ingi na cio andu marauga ati riri ni mahitia muteti Njenga angioneka ageka waganu gwecoka tukamwitaga muno by the way na nitukwenda kwira ateti aingi muno tondu ni muratuhurira na ringi tukaigua nginya ona mukihurira nene aitu kumera tutiramwita thiini wa tabarira itiganite kitu ore utare wona ino ega andu makiarie kaigua nginya ni oire thimu no ahurira nene aitu kumera tutiragwita ketwambe tukuhe uhoro bwe ingi tungikana kuona handu ugituhuka miario ya urathoni tungikana kuona handu ukiaria ta mundu utahana ta mutongoria tungikana igua handu ati ni ukuiguikanite wina thirito ya ekinai na tunyani na andu atunua tutaunagirwo ithigi citagwo imaramari ni wega tukwire haha gitene na tene muno ati Kimuri Ndurumeni Kera Inoro rucini na tabarira citu ciothe ona irio toga theri itabarira citu ciothe tungikana hitia tuigue uyo ni omitugo ire ukoragwo nayo uririkana ithu tutigagwita kwaja imu ona muka ona urauga atia ona cia ndasi iria tukona cio ividi umenya tutingigwita tondu ceceni ino ni ina wigiririki munene muno wa gutigirira ati mwiroreri witu haria hothe ari ni twamuhe andu quality na nikio turaria uhoro wa capacity. Asante ni tukwenda muno andu matho manyite ha na koja ta imundu yetu iratomania irahura ndege itwigi andu acio matibatie gwetwo onako Njenga tondu ta imagine ko turakuitwo twena riu mundu atwihie niki ketutho no gia tungiatuka niguo tuthere ngoro tutonya thiini wa tabarira ya kiumia Agaratia 5 kamuhari ka 22 na 23 Agaratia 5 22 na 23 no maciaro ma roho ni wendani gikeno thayo ukiririria utugi utana wihokeku uhoreri na kwenyita uhoro-ini wa meriria ma mwiri maundu macio gutire watho ugite matigekagwo Agaratia 5 kamari ka 22 na 23 no maciaro ma roho ni wendani gikeno thayo ukiririria utugi utana na wihokeku uhoreri na kwenyita uhoro-ini wa meriria ma mwiri maundu macio gutire watho ugite matigekwo Njenga muthenya wa muthi twenda kwaria kigo gitagwo capacity ni twaritie muno ndakorwo twarangia na mugeni umwe ndamuria atiriri Njenga no kiendwo ni andu no we mwene nibatie gwithukia kawe na uhoti nyuretie gite kia senator kwa muhiano we no hoti we mwene tigana muingi na by the way Njenga ngo centu guthondeka maundu makugiragia muingi guthurana muingi ni ukwendwo guketa US mugathurana no kugire njirenge to rimwe Njenga muingi ta Nairobi waneka manage guku ene Mrs. Kereka karibu sana. Thank you very much. Do it no akiona toi guku karibu sana
Ni wega muno. Na ugeithie aeroreri na aria maraguthikiriria. Ni ngwenda kuga njitwa Mrs Mary Wanjiru Kireka kuma Kiambu County. Ni ngucokia ngatho muno muno makiria. Karibu. Muno ni ndu akuhe mweke uyu. Ni tukenaga ni tondu kifindi giki ni kiraka andu aingi muno. Particularly horo cio turagwa kwambiriria na Ngai tugataro na mundu urathikiriria. Na tondu ithuothe aingi aitu ni twendete Ngai muno. Ni muratwaka. Thank you. Na koguo ni ndimukenu ni gukorwo ndi haha ngiaria maundu ma bururi ni ngenaga ni tondu wa mbere ni nyendete bururi wakwa na ni ngoretwo mawira-ini ma muingi for a long time. Wa mbere ndutite wira na githomo. I'm an educationist. We wa githomo uka interact na andu aingi muno ukamenya challenges nyingi cia students, challenges nyingi cia ciari. Ni ndutite wira na NCCK, National Council of Churches of Kenya. Ga represent andu aingi na ga represent women in what we call Nairobi region. Korea ndira represent Wajir, Madera, Nairobi, Kiambu. Also nigoretwo maundu maingi muno matumia, National Council of Women of Kenya. So basically my life nigoretwo ngiruta wira wa muingi. And in the process gatuika also so passionate about maundu matumia. Ni undu wa gatagati ni kama wira macio gatukana na atumia muno. Na ndatuika passionate uhoro wa atumia gakienda ona athuri uria turatwarana nao, ona youth yaitu ngenda tutwarane turi hamwe kuria Kiambu. Ni gutuhende to icio wega. Thank you Mrs Mary Kireka. Riria njenga ndaigua ati ndarastrago gutwira ni ati aneka maundu maria eki na kauna ko tukunda kwira andu njenga mundu tu ndakarugame tu ni arenda ni akwira ni ati kwa muyano tauni no ndugame njuge ndanakorwo inoro ehni twari thino wa referendum ya marigo niguo twari okuo kira andu boivire ni twari okuo na gatiba njeru ino andu matari marathoma wega twari okuo twari okuo na ICC turi oguku tugathi uguo ndingikirwo ndiraumire ona kugora uguo ngora tani nayo wari kuri afumandu barashi mari na jeshi ya Kenya tuninge wakiri Priscilla Nyoka karibu sana kuma Rware ndatigire we commissioner ndachokire kuigwa ninge ni waroka mathene ta Nyeri karibu ona ningeithie aria maratuthikiriria na aria maratwirorera haria hothe mari na muno kuria gwitu Rware County othe tukimageithia na ngeithi cia mwanya cia Monday morning. Ona ni nderego magiti kiu gia senator wa county ya Nyeri ni mani watigire ndi commissioner no maundu ni magicenjagia muda wikarago handu hamwe ndukira kiti ya commission ne goria appointing authority Anataka ikwenda mutimia miaka igana ikwenda mutimia miaka 2 no andu anyiri na marajita na hinya muno marajita wira uria warutire ukaudie na mbere na wira uria warutire ya mbere ona tutikurutira hau ha women rep nigetha atimia angi nao makiumire akuria Nyeri reke turutire riu ha senate gucoka kiria wale ta women rep riu guthie giki gia tondu ni ngura kurite ri giki riu ni nginyite competitive politics ndige gucoka kia women na no atwira wega muno ono kenda kurugama kia women rep tatwira gite kiu kativa yage created niki gite kiu kaige tukaga women rep ni women rep kama ni woman rep gite kiu ya created to giaki thini wa constitution ya created to ni riri gite kiu itaishi 290 constituencies twakoretwo twathondeka devolution na 47 counties riu itaishi 290 hede twari 9220 atimia matiari 10% mari 9.8% tugithondeka katiba na ni mwagwa wega horo wa 2010 riu twathondeka 290 ugikorwo guoka counties 47 na gukagia kiuria atimia ukigia 2/3 gender rule katiba ino ya 2010 no gutia ina mitaratara ya gukinyaniria 2/3 gender rule tondu aya 290 ni undu wa maundu ma unduire maundu ma besha maundu ma siasa itu ni hahuthiire moke othe mari athuri na riu kuria bunge ndungikiga dacia jogo otheri
no nginya kwirida cia njogo na miera riu kiriga miera igoka atia bunge no na nikio gite kia women rep kia createirwo one in every county riu atimia 47 na nitwari na Uganda metago district MPs Uganda ni yakoretwo yatukia katiba yao na tukona uria meka na atimia tondu kwari na debate igi matike nominatwo matigioke na kura gukigia ehe to nginya manominatwo thina ni guka nominatwo amwe tari ya 16 na senate no reke guke akura in a women only competition in every county na nikio gitike gya thondekirwo riu mawira magitike utumetaga 3+1 tondu riu woka kuria bunge uri member of parliament tari agi ona ni mahitia muno gutwitagwo ati abunge na mama county all the ni abunge nginya mama county all of them are parliamentarians all the ni abunge no riu mama county ri akaruta mawira ma representation legislation na oversight maria ma mubunge wa kawaida hari national assembly no agashoka akaruta wira wa affirmative action niwe thauti ya andu aria matari bunge atimia youth andu marima wathe na nikio wiguaga riu gikithii mwena wa atimia muno tondu already tariu hari ite ici 290 atimia ni only 23 utagire na ya 47 hiyo bunge ngiri na atimia 23 peke yake aria mathuritwo in the single member constituency riu 47 mago kanigetha marehe thauti ya atimia a Kenya no mare members of parliament riu na county women rep iyo ni IBC kugeria gucaria ritwa tondu ritwa ria women rep ni iraihu muno ria watho woman member of the national assembly riu na kuria bunge ritagwo CWR county woman representative otherwise the full name is woman member of the national assembly na riu ritwa tondu ni iraihu ri mainire IBC igithie gicaria ritwa ria gututeithia na githurano riu nikio giatwikire women rep nigetha githurano kiu gigagikika no na ithu tutiamakire ni undu wa ritwa women rep tondu kuri county imwe ta Mandera na ku maugaga muthuri githitwariririe maundu matimia na gukona ni kurigia man rep makagati na nikio maundu matimia na ni ma kiria clan cia bere cia North Eastern cia actually cia rehete muthuri wege kike kia women riu network tutia mindire muno when it is women rep nigetha gwakorwo hari haya 47 gutirio na mundu ngiuga ati ona ni no jarie maundu matimia no riu uria turathi tugithiaga gikorwo gitari na mbeca cia kuruta wira ani rautie wira munene muno tondu ithuo na turi 2010 tukitukia katiba ni tuonete atimia aya ni makahang tondu wathurwo county na woka kurutira wira national assembly riu andu magakona very heavy expectation ati we ni ukurehe mae ni ukurehe ugima wa mwiri ni ukurehe na woka kurutira wira national assembly as a member of parliament riu nikio tuokire tukinganganira fund ile twitaga affirmative action fund nigetha wacoka riu muciiri gikundi gia atimia no ugiteithie no uteithie gikundi kia youth no uteithie ciana irabatara guthoma na basari mbeca icio itirira kinyanira na nigo kana thini wa watho kweli ile kio ile thini wa watho tondu affirmative action ile thini wa katiba makome nacio tumubishire wega aigiraga kora kigina lakini nei no mutimia na kiona ngeheo mbeca nini ri ni kuringana na uria gwikatia ukonjorithia no tugithiaga matuko magithiaga na mbere mbeca cini kwenda ciongererwo na kuria senate mitaratara iri riho igakorwo we inbuilt the gender agenda ni tutige kuona maundu matimia kado tondu tari uhoro wa mairi ni mani atimia matahaga no kungiaga mairi andu othe ni magucafa athuri ni magucafa atimia ni magucafa so agenda no yatimia ri igerio mitaratara-ini ya maundu maria mangi mothe tureka akorwo ni githomo tuthomithie boy child na girl child akorwo ni health tuthondeke health system njega nginya maundu matimia ni kurora fibroids na fistula maundu macio mothe no riu kungikwa gutai na health system njega ona guku gwatinia tutihota kurora ni hali kigie na sunset clause ni kugati gikinye handu muico wakio ukinye yari ho kana irio ho kana kuthiaga ati nima ite ici nacio cia affirmative action itikoragwo iri permanent atimia marateithio tariu no hakinye handu uguo ndirarugama senate ukore county 24 ni ithurire senators atimia riu at that point riu ndirabatara ya 16 tondu riu society itu ya Kenya ni yetikirati athuri na atimia no maigana ni riu heagwo tariu ino itu ya heagwo miaka ta kifao 20 years 4 electoral cycles at in 4 electoral cycles atimia igeona ya marugama women rep tutirenda mundu arugama women rep agashoka women rep warugama women rep riu thie herero ge na sharia constituency ona yo ngangane so that atimia aria mokotongoria makona bayo ikineneha no riu katiba twandikare wega wa katiba ti maundu mothe mandikagwo ni ma affirmative action ni sunset clause no riu tutiandikire in black and white na guku tugaga that which is not written may not exactly be there wana ni BBI irendaga kumirehe BBI ni irendaga tugie na sunset clause tondu ite ici nacio ikiri na goro itukimenya tugucirihira
for how long na nigetha after miaka kibauri tukirore riu atimia na athuri ni makinyite kuigana na haria magakinya kuigananira ri no ho ite icio igatiga kuruta wira no na ni twitigagira riu nake boy child uyu witu uri arathie ahota gukora ningi ni atimia ni mathire muno riu ningi one third ukore riu ningi ni man rep nake riu akireho man rep nake nyara batarikana but ni societal development maybe no nyongerere to what she said tuge 2010 constitution ni ataithirie muno ni todo before then ogrora historically no one parliament tutiare na atumia na wariho constitution making I participated fully na nini da signed copy ya thika ya constitution I coordinated nida coordinated maundu ma constitution kwa copy ya twasainaga nigetha itwarwo I did na ni twarutire wira munene muno na atumia nigetha twikire giti giki gia atumia looking at parliament uria yari ati no ginya kugiamenyekire a lot okay issue iria ciari ho ni ati background itu ta agikuyu na andu airu atumia ni matwikaga tia guthie maundu ma parliament tia guthie utongoria-ini so ni kwari ati mutumia ona arugama tia andu ingi magi mu support ukarora ukona mundu ni equal to the task no atwike a very good member of parliament no ni undu wa historical injustices ni undu wa cultural injustices tondu na maitoito amami ni maraigua iri we wathie kuria bungeri mucie waku atiganao ukona ona aria mwitaino ni maraigua it's not good for you ta mutumia guthie uteti so constitution 2010 igituteithia muno tukiuga agikorwo atumia mundu arathie agagitegwa agakigwa tondu kuratwika ona arume ni matumagira kaundu kau muno makauga atumia ri magetiga micii mathie kuria bunge matigana magatugiriria higo ya elections geta no ugagiririo 2013 can I tell you 2010 ni darugamite mu bunge thika na twari na kabogo na sorry the late George Thuo kogwo ni dari raizire mutumia kuona giti kia mubunge those years it was very hard 2010 yakire muthanyonge miaka 10 kogwo after 2007 they donire those challenges cia atumia aria maruga muria maragwa ni maruga maga makihanyukio guku ni athuri makaugiririo ugatwika ti wira wanyu wa guthie parliament mutumia ucio akirikia gwika siasa ahuritwo ni andu othe nikio giatumire 2010 tugikiuga riu ni tugwikira kia mutumia at least to raise the numbers ya representation todo mutumia uyu ni arafatarania parliament kure issues shikonainie na micii kure issues shigehutia mutumia kwa issues maundu mutumia ngiona na riu kure bunge ni twagire ki atumia so one of the reasons iria twaruire gite kiu muno twaturire guku Nairobi and the Women Political Alliance nigetha tutigirire tukirora actually twa discussaga tuguthie constituency kana tuguthie naku twigakinya ni gite gia atumia twararaga guku tukomete kufro nigetha tutigirire mutumia ni agia handu with the coming of the devolved government na constitution new constitution so we are proud of that women seat like nie nigena todo I fully participated to make sure now that nitwagia na counties like tugia na mama county and I vied 2013 as women representative the first women representative in Kiambu na tondo nedutita wira watumia I've taught them leadership I've worked at the UN githomithia atumia horo wa leadership ni ndaheirwo kura nyingi muno ni atumia na ngirutira kiama giki witwo TNA wira muno nigetha tuoe thirikari no ni moi in politics no gaukire namba igire no na beno imwe na reke gwire issue ya nominations Kenyans no ginya tumecirie taitio urathi nominations nitukwenda tumecirie ni tondu ugatigirira we very popular no raigwe kana fiu ona andu ni mraugo no aturaga tutureinaga niwe mutumia uri atui no hakinya haria nomination watu kora kiundu
Urigwo kiumanako. You remember na waruga maria 2017. Yeah, 2017. Koguo kwi maundu macoragwo. Ngai yukaga ukarigwo ko muonako. You know, andu nio maduire ritwa mama county. Everybody. Everybody. You know, Mama County. Everybody was Mama County. No, to go a nomination. You ndo igakioneka kona ndukiriho. However, ugakiuka tondu gutikire namba igire ni ndake inuka ai kana ni kwenda kuya kiama kingi nigetha ugi continue. No wa continue tari 2013. Remember what uria kwari ithuothe twe gatutura-ini ni muraririkana horo wa gatutura koguo Kiambu ri tugikiuga ni thuti twathuraga thuti koguo angikorwo ni uguire hada nomination wathi uria guthire ri waingira kama kangi tota niguo ndekire ri kagu taragweta ndathire nake ya Giru tondu Giru ari hamwe na ithui TNA they supportaga president and we were all supporting the president nie ndari ginya founder member wa TNA koguo ria ndonire hari otuko wa gugikia nomination ni gwathuka ri andu aria mathura makijira Mary Kirika wa ginya Nyoro na Nyanja ithui timu iyo ithui twainukire TNA tugikitwika tukiki request one aria maheanaga kura magitwira to ni gwathi uguo ri etha ikama okaria kara support munene twarora tukiona uria ni Giru and the three of us tukiokia makia Giru the women representative Governor Nyoro ari governor na Nyanja ari senator and so we continued with the journey ndira kwira siasa niki siasa in the process ni twakinyire muisho na andu still our supporters might to support muno no he kaundu kangi ka watwikire atiriri iri guku gwitu Kiambu ri na kiama gitu tura support munene which is true na Giru ne support kiama gitu gya TNA no wagiukite na giake riu haha ni hagia group ingi na ni turona ni ethire kura muno na ndire TNA ni nak ni hakinyire andu hakirwo na riu nwega guthura andu aria magatu support kuria parliament andu aitwake akiama tondu tuka turi kiama kingi nadirika no horo cio na gukirwo gugiuka gukia anake aitu they were convinced makiugaga tuguthura thuti regardless ithuothe tugokira tuhingite muitho tuge gatutura handu koneka. Do you remember, can I tell you, ginya mami moji ari waini ri to ndari na keri ajirira githe tutigwethura gatutura ithuothe so ginya mami ndathurire nie tondu ni ndutura ya president ndugwikaga atia ningi nio ndamuhunjiirie all the time koguo kugaruruka haha ndagika ya mwisho ndangi understandire ningi ndakahitie au meja atuike ti president yareka atia arathura koguo kabaikari gatutura na hwaini ajire githe tutigwethiaga gatutura. So the issue of the suit also no ya contribute maundu maingi ati tuthure na niyo Kiambu gutiari na discussion ne thuti so we lost 2013 and that's how I lost and I want to say it is true there must always be wa gushida na wa gushidwo aboroga mere hapo jekateke na ni junto so ka hariri ona ritarere to turaria capacity muno no atabara ya Kimuri na kera na Drumeni ithu turenda korwa kindu gigwitwo capacity ni turi soka haria turania atiriri Governor Lee Kenya Junior ni arakire na ritwa riratumire andu ingi muno mabururuke ritwa Kagege ati na hehingo kamotho okiritia kauga ati hindio ni undu wa kiama kiria kiari kuo ona ngui ingekerirwo mubuto he said ani kamotho ni ukuririkana I wish ni radio ni tungia thaka miario yo JJ kamotho we remember ona ngui ingekerirwo mubuto kahinda kau ni ngeingirire ni undu wa euphoria ria iho ni tugicokereria ni tukuria tugwikate tweheranie ndu na euphoria tumere atiriri ona mundu independent mundu kiama giki capacity quality ni ndarora quality ya women rep mararugama
no goikara uguo keyuria uyu athiiri athi gwikira ati andu account yake no tukuingira hau Kile ngira mehemu ya tuo women twabataraga nawe twabataraga ukauria ati mama ndugithukie ona kana ukohota we mwene tondu njiragwo makinyaga Thursday makaiga mirigo the aririkana ni agacoka ku Tuesday akamaka muno kunda karia tondu ndai no hoti ndega takwira gukwenda hindi mbekire nyaga ijenga nwekire nyaga kwenda mathurire mubunge mundu wakuite ni uyu ku no uririkane mundu ndare ho no tondu wa gukararia kanu mathurire mundu ucio ukeuria andu acio mahana ate tero wakiri twina njenga na kuri andu matuthuira muno turageria kuhunjiria andu kumera atiriri capacity tukageria kuringiriria to hari ono muri twira atiriri itha ka ni MCA ri tariu tuga gwitu ni engineer wa rutere ni ukakaje ndakurire engineer mugima wa gwitu hari wa mami waigwa maundu maria njenga muthuri ucio akubangirwo no ngira ka proposal gake ndukicono kono ngitwarira minister mona kamwira ndeithiria andu kana ona twanaria nginya horo wa transformers taru kuria twerwo kwena andu mekite PhD kuria rware andu magana mana wa 27 note kwagwetwo toguo njenga gweta kagege akigege na igege andu makambia kunegena na hindi yo onaga andu mehandite haha njenga magitandikia mohoro makeana basari uyanaga basari yake kwero no horo igie digiri guku andu makambiria gucireka andu arurire ruru rwitu rona capacity we understand yet either can ni women rep either can senator either can governor either can MCA bottom line tumetaga ate ni denominator tugithoma niki giki kibati ukoro kinyitete andu aya tondu niki kuria governor kwa muhiano ta Nyerere ena billion ciganona ni aya marika oversight ukaukoro gongo president ena mbeca ici ni nyu murathondeka mawatho ni nyu muri senator tatu tukwa mwe wa gatiba ri wacoraga mundu hana ate wakiri ni kejo ke hau na nima nituraria wega horo wa capacity tondu tani ngoretwo bunge riu ni nyonete na andu ni maugaga wega ugi wa muciarire utongoria te ndahetwo ni ngai no riu riria fiscal policy ikareho tari guria National Assembly kana Senate besha cia thirikari cigirwo metha-ini riria ucirira ndi wau makaga fiscal policy ni areho na ni besha cia bururi riu ta kuria gwitu Nyeri ni urenda mai mekirwo tari kuri damu iria turwagira ni weni ukio ya Karimenu na Rumoro nduciaria riu ri na Rumoro na Karimenu dam ni urenda ciikirwo ki budget-ini riu hau ugi wa gaidu ko baguteithia Gabriel Degotomo ne budget ino uko interact nayo uri wa committee ya budget kana uri wa committee iri igi na tani ne nyonete thina ucio muno tondu riu woka buge tukagutaha azitwa gutaha kiria ha na karamu na ugi muingi muno rightful share nigetha riu Nyeri itu ri itwarirwo mbeca iria ciagirire na ni weru utaguko gwa seneta kwina formula wabe ukiongangane na formula guku maundu maria tari ungienda mbeca cia maishikirwo ungangane formula ikorwo na karaini kama tani ni ngenda mbeca cia timia women economic empowerment na nikio guthie senate riu tigana na 2 billion ici twethire cia national government affirmative action fund urenda all county cio the 47 ikorwo na mbeca cia timia mbeca icio kire formula ini ugima wa mwiri health nigetha yagire wikire formula riu ungigiuka na capacity nduri nayo ya wira ucio na niwe bunge mundu eragwo wega gukutithomithanagio by the way kwaragio urui gukutithomithanagio mundu hapana akondu athomete uyu kagukuri guku gutithomithanagio gukutithukuru riu aria maramenya na niwe bunge teno ya National Assembly itongoragio ni andu ta 50 Senate ni maseneta 10 maramenya uria kurathie maseneta maya mangi ni fellow Kenyans munene akira de fellow Kenyans munene agetwira fellow Kenyans ukekira u fellow Kenyans kuri andu aria makoma kimenya uria kurathie uga National Assembly tando igana andu ta 50 out of for 349 Senate 50 Senate gwetano tu nio makoro nio maramenya uria kurathie nio house business na ni toru ni house business ni kifanga mitaratara kwa ni maramenya mutaratara ugoka rucio na ni ukionaga maseneta maria you know maria mataitugege matitindaga seneta tondu ni maramenya muthenya uria budget egoka ukona seneta okite akinyite aramenya what is going on
leo atweka ugo turatuma taithwe kwanza guku gitaru gitu kia Mount Kenya gutuma mundu taramenya ohoro kuri oli eyo budget ko mai maito gutire magekiro miaka 10 ya president Uhuru Muigai Kenyatta tutinahota gwikira mai miaka 10 ya president Uhuru Muigai Kenyatta ndunahota gwika kaundu karia kali leo capacity nita nino nyende arore business tatucokerera haha twana gweto horo na Njenga mundu uria urathura ri ako na capacity ya gutonya kamite-ini icio ka guthiaga ate akona capacity ya gutonya na gutongoria wa mbere house leadership gitegia speaker ndiwa kiumaga nja na ni mtu kuro itisha speaker icio itikire cia big boys and girls na ku so speaker is a big seat kuma wake na ni muthure ni deputy speaker Rĩu mũgĩthura mũmbunge kana senator ni wega mũkarora ũyũ witũ no twĩke deputy speaker to deputy speaker nĩ gĩtĩ kĩritũ kuma hau harĩ majority leader mwana ũyũ wa arĩa marĩ aingĩ bunge majority leader na deputy majority leader majority whip deputy majority whip na mwena wa minority otaguo gũcoke rĩu mũingĩre committee chairman chairman ma committee atachi mako mahana tari ma ministers ni ma minister ku finance committee kwanza rĩu kũrĩa mbeca irĩ tondũ bunge nĩ kũndũ kwa resources politics tukaga ni kwa finance committee finance committee budget committee ya kanini kanini alafu unaona rĩu sector committees transport haya energy very heavy road transport ndio ni water and environment my health ogima mwili land miguda education education githomo kuri igire wici cia kuihuria social welfare ate others pero Kenya zimothia kamete-ire pero Kenya kuri ginya yake tari kuri ginya ya library hospital kuri ya live recording onacho no committee cia bunge pero Kenya na ni kuraga andu atiriri ni kuri kamete ginya yake tari ngiri ho ya kulola kuri amadathi makurugo wega uguo mubunge kwa amadathi meri na chai na tukamekira kafefe hau magawekera itumbe balance diet kuri committee na benchmark itwerute wira na magathi ku benchmark kuri bunge ruterwo wira ketugio nayo ri ni mari a bit of social welfare no le wogigitara andu matiagururire uke guku urore gitari andu akwanyu atari wadu witu nyirire meteire uthio rekie mau roads meteire uthio rekie kena marua na wali uri catering committee ati wewe vili ya kiria thabu ya vili neta kana twina wita kuigana kana ageni maigire na guku kama tikigire na guku na committee yo ne very active here oginya chairperson kwina committee ya live broadcast kwina committee ya library yo memerokia memerokia tekanitwa memerokia wega ka live ikare ginya 5 ka ikare ginya 6 uguo prime time but kure departmental committees iko minemwe ginya justice and legal affairs committee JLAC ona rĩu na nĩ ici committee ire mwena ũyũ wa National Assembly no shiri Senate rĩu committee icio nĩcio kusema rĩu ũgĩthura mũndũ capacity urenda athie committee ya kusema ti committee ya kujaza dear fellow Kenyans ndirakwira budget half members ni fellow Kenyans Minister of Finance agithoma niho maraigo tariu na tena ona tafund teno twekiria women rep no ugikowe chia mwega ni uki make sure you are moving with your members of the committee leo tani ta gwito Senate ndirenda andu manyite hau muno tondu mungituma senator utakuhota kuruira mbeca mungituma senator utakuhota kuruira committee ile ciagirire mungituma senator utaramenya no igwo guku utirathomithania riu wanyu ne wathira miaka 5 inywe riu ginya miaka yengi 5 mugagithura na wega muikaraga uguo for 5 years ona riu uguo rauga cio turona makirugama matari na capacity mungimathura riu gitikenyu ni kiora tondu tari wona bunge ikaraga in levels the closer to the speaker the more uramenya alafu riu ni kuri clerks parliamentary clerks ni kuri research ni kuri departments cia kwandika watho ni kuri ginya clerk wa assembly ona clerk ona speaker makoragwo riu na andu aria moi mara contribute tari speaker uga ati andu mararia magacambithia nyumba na niwe nyumba eno ni ra compete na ya Uganda ni ra compete na ya Ghana ni ra compete na America na UK I know riu ngioka we dumahigurira ona speaker kukuona nini alafu na speaker mwenyewe tari ugekira we press a buzzer nigetha speaker menye ni wenda kwaria karibu no atage clerk ni wapi hata mimi wali wako na leo kuri aria mamenyekaga tari John Badi you don't need to look for John Badi kabisa ari wiki I know mena lesonet na bugi age mara menya uria kurathi haya ako leo nditaka nini kega leo ni akinyete level yako you know ego na ithu na gathungu gaitu
nakinyete level ya gutua maundu ndego itona ithui riu acio mangihoya floor mathiaga mahetwo andu aya angĩ rĩu mokire na mataramenyeka managia na gũkũnja nikio atunaga mena gũkũnja no matikaria bunge matingiaria kwanza matingiaria critical agenda niwe bunge nayo nĩ maundu mangĩ kũrĩ miswada ya sport kũrĩ miswada andũ mayaha miswada mĩingĩ nginya miswada ya kwaria gĩthweri kũu miswada gũti mũndũ angĩrehe miswada rĩu we tondũ nĩ weheririo nĩ ta Super League Premier League, Super League, or like boxing, bantamweight, heavyweight. Rĩu ma heavyweight maragia thaa 8 nginya thaa 10. Heavyweight magathira. Rĩu tukaingira featherweight. Rĩu featherweight ona fellow Kenyans maragia. So capacity. No iko tugutinda tukira Gikuyu ya mari. Ati turonaga tukiaria nawe Njenga ururuka rwa waria. Andu acio ona mihiriga ikiuga ne Njenga ti ndiritu baba ukoro makiona ikweli chine chaba citu cina capacity kana mawakiri kana ki kamena masters makauga atere riu ciana ici wele ni gutigira ngania ururi rugoka well is a negotiated democracy uria magito no riu weri ukirona Agikuyu kuratwika atiriri kungirorwo wega ugae Nyanza ugae ginya Rift Valley ugare well gicwaini rimwe tore magomo kwari horo akuo muno no ukaika baile wabata na kura Northern Kenya Agikuyu na Western ukoroko na Agikuyu tutatumaga the cream yes torakwera gwaterere ciana iria tirwo mangu kana Alliance kana ku kana Murang'a High ni cream ya bururi no arona andu aitu maita maingi ukona tari githeko na kiorona juko na irumi cija wa bunge no ngira mundu ucio tiri ukoruga me bunge uguo riu tuhe horo ucio rigana one ngai no umaga thutha riu utuhe horo wige mainye na riri ciana citu ri niki kiratuma cia guthomera cukuru ta Mangu kana Alliance kana kuria kungi mundu ucio no aririe horo wa kurumana tugukerwa atiri Njenga CDF yeherio tonda bunge meciragia wira wao no wa CDF gutire kindu kiki na aruda kuna ukuka ishimara gora gas kindu kiki capacity uri kanitha-ini ugakora nginya rimwe utongori-ini wa makanitha ta wina andu agima na bata na andu athomu maundu macio turamaga niki gicicio-ini kia bururi ni wega muno ni ngoretwo ndi so concerned uhoro wa leadership ya Mount Kenya region tondu urathi ugakora andu aria angi ni maroranaga na makamenya matu mau na mwamutuma ageke atia ni mekaga serious consultation ya no urazi gutu represent na turenda ageke atia number 2 akoretwo ku no uyu akoretwo ku ekaga atia no who is he you know who is he ugithie street na kore ari kwi mundu ngiuga ari akuigwa kaundu ukiuga kaundu gakonie bururi waku for instance hede twiriga kiririmbi ni ndarizire issue ya ate I'm an educationist the Mangu High School the Alliance High School na ndadire kiririmbi muone andu aitwana guku ni aigana na cienge ni aigana na mathukuru makirwo ni aciaritu andu aitu 80 orore Agikuyu ndarire kirerebe-ini the Mangu High School the Alliance the our national schools cie Kiambu cie Murang'a cie Nyeri ni 2080 na ucoke uthie guku Nairobi urore ni Agikuyu igana gukora out of andu acio angi othe na ria mathire ni mamakire. And the week that followed, Honorable Mantagi called me. Akijira, Mary, you are right. Something is wrong somewhere. Tondu akora Agikuyu eri aciangi othe ni aguka. Ni twagire opportunities gwitu mucii. An example of JKU art. Ino itu Jomo Kenyatta University. Iri Kiambu. Iri Kiambu. Thio kore kuma few years ago. Girathire ku no igwe kurira maithori. And I want to thank athuri amwe akuru maraikara makaria na makijita ta muthuri wa Chamber of Commerce Kang'ethe akijura Mrs. Kirika tugwika atia toka tuthi na tuki attend function ciganona uri oratongoria haria uri akigi othe gutire Mugikuyu wiku ona guku ground ara mahataga ri tirokos aria mathambagia irathi
ni andu aguka ni tondu andu aya and sorry to say tondu kuhana niguo kuhana Kenya uthiaga bunge ukagiriria andu anyu no ithuĩ Gĩkũyũ ni twagaga kurora mundu wa gutugirira ni ari akorwo wira wa muingi tondu angikorwo ni ende Mrs. Kirikadi kaundu ka muingi ta ndakwira National Council of Churches of Kenya have been there representing a whole region, right? Education have been there. I'm a director wa mashukuru. I represent Kenya Private Schools Association. Many things. Many things, all right? Education de gukoro edito hario. Now na gari ya kore yare the other day ndiraragia media giuga Kenya gutire na ciana private. Kiria gikuo ni facilities ki private. To tukwenda kugia na ruriri. Jugi atiriri. I had an opportunity ya ukoro China. And I went kwandika thoma maundu matumia. Gituka privilege tondu ni some members of parliament matumitwo ni kiama political party no mundu mwakiuga uri ku represent atumia ni mirikirika na githie China kuona atumia uria marutaga wira na youth na tukivisit members of parliament no majiraga atire andu a China do you know uria makiaragia but then there is ne ko interpreterwo makiaria yundu na anya ukake interpret tikio ge China no magakunyita magakwira we ugire witu twaguthura todo no ni ndari mutumia out of the whole delegation from Kenya na uria ugire we can trust Mary na report yake ni tu igukorwo related na maundu mau turenda matumia na youth area mekaga and kiundu kimwe ndake ni gia China meka kindu gitagwo vetting. You know how diverse China is. Rugiambiria kuoya ici tuoyaga ikero utewaiguo ni mundu handu wambie ukakuhoya kura naki. They have their own system ya kuruta wira ati ona konurenda leadership no nginya iko vetting. Wewe who are you, right? Are you passionate about adu? Because service to humanity requires ukoro ni undu winaguo tondu gikorwo utari na uhoro ucio wani urenda kwaririria tari uguo rauga kwanyu ni uramenya uria hahana na nie ni njui kwitu Kiambu uria kuhana yuthi ni ndiramenya uria guikaire ni ndiramenya atumia kuria mari ni aigua ndina concern already education turathi atia wina real issues ira irahutia andu anyu ukaigua kuu ni China mareka veti magakurora maka agree aria top cream area gwika atia. Now the top cream we are talking about top cream area guthie kuma represent the best na muri compete the best not everyone ati ono githie wethe but guko gwitu Mount Kenya ugithie okuri ori ruta besha yokuri ori kiruta ogoka ando ni lete wale ona moe no magathura muthenya ungi ungirehe mabesha maingi muno ni maguthura na uhoro wa besha ni ukwenda kwario thina wa Mount Kenya tondu gukorwo wina besha tikuga wi mutongoria ciana citu cierekeire guthira tondu turathie kuria rimwe ndirathie hihi ni undu wa personal interest ciakwa no tirorere rwitu ni tureyuria tumite kutagikuyu ni tureyuria tweha na ni tureyuria turorete ku the other day jirega guthie a political meeting yetanitwo Thika and I shed tears haria General Kago primary ate ana keitu aria mari haha aria maragamba hu othe ni ariu marokire kuheo njohi tene muno nigetha moke matinde magika atia makihura ruhi nginya andu aria mokite tondu tia guku gwitu amwe tia guku gwitu ngiona makiurania eri uhoro uyu ndonia tamarani uhoro ni uriku guku tondu ona matirathikiriria urikia sentence no kuga hu makihuraga ki there is a problem in Mount Kenya region na nigwenda kuga atiriri ithuĩ tugikura ni ndona kwina consultation ya maundu no kona mundu arathurwo tondu aumite sector ya muthemba muna I want to talk tari uhoro wa mundu ta Dr. Kiano
umenye role ĩrĩa Dr. Kiano a playire ya githomo ndĩraria tondũ nĩ a playire role mũno ya githomo ya kuga kũhingũrwo macukuru Mwai wa Kibaki. Look at Mwai Kibaki arokire na agenda, and that's why turirikanaga Mwai Kibaki ati ona akioka maundu you know ni ndari committee wa ufungamano initiative ĩrĩa yarĩrĩirie free primary education in Kenya na ngĩrũgama ngĩhota convince kĩrĩa gĩgũtũma to fight for education in Kenya na mũhĩndĩ warĩ hau akiuga mama ameongea through National Council of Churches of Kenya tukithie tugicira wonekaga uri undu murito muno. Today secondary schools are free. We are giving free education. Primary, do you know Mount Kenya hede turagite na street girls ni todo mwana sho aumete in the slums, for slums na Korea Mancheko. Okay, gato, and that's the example I gave. I got on you do magana matatu 300 shillings only. Agatika shukuru. And I give an example ya madhukuru marithika. Matigeto almost matarishiana. Because their catchment area nisho slums. Kairetu kaga guthie shukuru thiko ithato ugakora fara. Street girls. Na nidaririo horosho muno thini wa media. Na giutwara NCCK. Gioria agekorwo turari na street boys. Riu ni street girls. Ate mararara haria imwana na iretu wacoka akora twana turaciarirwo ku wakiona kahana kimwana giki na kahana wacio hau igikienda gutwika street families na kuria maingihire ni Mount Kenya mundu ati mundu ucio ndari kiugo agithie mafaisa ni ona urengo senate kana mafaisa ni ona mundu gwitwa akajwang na ariangi ali kana ka experience ko dwaneka tondu one kuma githungu kiria mundu araririo mwana uria githungu tu githweri kiria gucoka aririo mwana uria ungi uma hau mundu uyu guka tu kwirwo ataurirwo tu kapenge kaigano na ndahaire kiria andu haha an example on twina munyui ndathi ndakora mundu urenda gutwika governor na moyo koyo muthuri utoire na biashara ciake no ne enda gutwika governor o thini wa one of the Mount Kenya regions ndamura atiriri no mheshimiwa heka udronie na mwaje kometa mheshimiwa ona atari araingira makena muno heka udronire akamera he tondu ndathi thini wa katiba section 43 subsection 112 dronie kaudu kau ni gekomugwithia nego ni ndu ndatunga arajira ona ithuĩ nĩ tuonete na kaundu kau twaingira nĩ tũgũkambĩrĩria no look at that gentleman ona side ranyu awe mũhiũ hau ũragacama tondũ ĩno nĩyo capacity ĩno nĩ anyo tũratwara kĩũndũ ndatunga tu section na njĩra onake nĩonete tuwikatia na ni Mount Kenya no kuo Mount Kenya no itu noyo turathurĩrwo andũ matakinyanĩrĩte Yuri hau niho cira uyu uri kiria gituteithĩtie hari thirikari cigire thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta na thirikari ya President Mwai Kibaki ni gukorwo twari na President State House leo na mundu wako na kodara amenya section gwakirira mundu ungi uramenya twari na kiria we had a backup, a very strong backup ni ifuri yani twari ado very strongly protected tutare wana tafarata ishema umaure it is purely the president's initiative. Yes, you know tia doi togothie magateta magekira fara icio budgetini bethe kwena mundu watirie fara icio kweli ni andu ni maturaga maciende tota gwitu nyiriri ni twendaga fara ya kumanyire tuthiage mwena wa Nyandarua twendaga ona Mwikivaki akiuka kweherari ni twendaga fara icio nigetha county citu tukahota gucira na kwarani na kwendaniria indo tari umenye gwitu kuri cai na kuria kuri waru indo icio ikahota mugakihota gwika exchange no riu ona fareno ya expansion keno marua ni guteithia muno menye niwe kuite andu ingi na ni wana ndikuite Mount Kenya tondu riu kuma icio lo ningetithwe kuma icio lo riu ni andu a north riu haria haratuteithagia ni gukorwo we had the executive, the national executive, the president in State House Mwai Kibaki and then also President Uhuru Muigai Kenyatta. Leo haha tuthiite
hari wati kwenda ithe riu twaina riu riu tutire na that backup riu president riu twerekeire guthura is not from our region tondu riu ari mari mbere barathi ni hatiri kama ukana Njoroge na Yuda deputy president William Ruto oeri gutire wa Mount Kenya na oeri mari na maundu maria mareciria mekiro Mount Kenya tani bunge dara karaga muno riu tari gugo uraigwa ciana citu iracafa kiandu tu andu othe metikitie kuria Mount Kenya kuria guke na nyama na gutiria theni ati thina uri na guku the rest of the country so andu arere utu gutuma ithe rore utu aina rio riu hau gatene riu tutire na watch manungi riu ni kaidi meruka riu githurano giki turathi twaga gwithurira protection itu yothe riu yacoka bunge na niwe maundu mamwe ni historical tariu ha BBI umenya ni twatigwo uru muno na nikio tuthinaga tariu agriculture ndungihota gwikira urimi witu budget-ini kana urimi witu mitaratara-ini ya bunge tondu tutire na numbers cia kuigana ino ya one man one vote one shilling na nitwenda muno uri okuingira nikio ithu twa support Azimio aigira turore maundu macio tondu tutingikorwo ati mugikuyu ithwe MPs aitu ni 64 in our constituencies maybe now plus the other counties about 70 yes na Shumari adu 10 million magakorwo na 70 members of parliament adu 3 million magakorwo na 70 members of parliament kwa gwa 10 million there is something wrong na mwakinya bunge kura yaku na yakwa is one vote ikaiganana mutire wina more vote than the other mujumbe witu Masiga Kuya wa adu 800,000 agithie guikia kura aikagia kura na mundu wa Tabach wa adu 20 maikagia kura imwe so how one man one vote one shilling ni hakwenda haruru no ri watongoria ria tuguthura niyo maguthie matwarithie maundu macio na mbere tariu na guku kwaga mawira unemployment and job creation ni mafururi wothe wina unemployment but we have the bulk of that problem tariu no githie gweka campaign gwito no gutore tweka campaign cia kiamba ona no urire nima ana kia areu na gire na gikuma rucini it is such a sad sight so that sight has to be responded to through the budget mwikire besha cia ku process mau tariu go county shito governor wito hewa 5.5 billion 5.5 billion 3 billion ni recurrent ona agenda kurikia unemployment governor dagi hota agati kuna 2 point something 2.2 ewe 2.2 na niwe digital ta PGH eyo mehe 1 billion geruta wiro yagirire kuruta ubate kumwa nayo dotigere wona besha itirire udaona timunya katurame yanire kwa national government tuona mathina maya tuona eni meko kigaya kwino kana kaka kagaciarwo ndino ya ng'araguri iratwika riu the best ni habe incubate ni Kenyatta National Hospital nigethe rute wira no ni iguthondeka wandu anyiri so now what we actually need very urgently ni magava na maitu mongererwo besha cia development county citu ciongererwo besha cia development nigetha maundu maya mahoteke maundu ma githomo mahoteke maundu mogima mwiri mahoteke na maundu ma guthondeka mawira job creation ehoteke no riu hau tutigutuma mundu uratungirwo tutigutuma mundu utaramenya tutigutuma mundu wakinya kuria orengo ni uramenya agenda na mundu witu ndaramenya agenda riu tutigituma that caliber of members of parliament bere ria twaina Mwai wa Kibaki ni tugira thakire ria twaina Uhuru Muigai Kenyatta ni tugira thakire riu tutire na mundu state house so now we have to save ourselves with the houses of parliament na atongoria ria tuguthura governor mwega MCAs we now must save ourselves riu it is time for new leadership the backup we've always had with the national government ndiakihera ndiakihera riu githurano giki tuguthie capacity na mundu capacity jegata na ikiria ri tanyire tukira na bia cigana ko BBI ni rahitukire 9.5 another 4 billion turayagwa another 4 billion another 4 billion na uga kahiga heyo bilioni 5 turuma kendo idatu ni recurrent aduna bilioni ari wona de hotagana niki wigwa mathina ma PGH tondu ndakiri na bilioni 3 billion net nicio turateire thiini wake nduru kutuhe maundu macio chega na riu tufatire gucite tufatire guthura andu maguka macikinyire na tumenye irorire niki katuracirerwo ni andu angi niki ithuĩ katutacira andu angi ana kuria magoka magakuoya we magakwira rega BBI na iteire thu akapik kaundu kamwe no we ndungikara thi wiyuria atiriri nie ni ndi kuria nyumite na nie ni ndi ruriri rwakwa na nie ni njui ndarora besha uria irora iragayo kuria ni njui turia hinyiririe na nie ndiri hindi ngathi guikara na kuria aya maikaraga east or west home is best asante heida kema toikerie ohoro ni urikeire uyu na ni ngatho nyingi muno nyothe murathi na mbe na kwaraniria na ithue MC Makombe wa Kiambu
ucio niwe maito wito ndimwendete muno ucio ngaka hijenga na derito geithia Nyox niwe turenda guku Nyeri atuike senator Sue Jackson Simon Kariuki kuma kuria Thika kauga Mrs Kirika niwe wito ena capacity wajeria kamuhari ga 13 kirikano ikauga atiriri no Musa agicokeria Ngai atiriri ndathie kuri andu a Isiraeli ndimere ati Ngai wa maithe manyu niwe wa nduma kuri inyue na manjuri atiriri ritwa riake ni ririku ngamera atia Ngai we mwenyewe no urauga kauga ati kamwari ga 14 nake Ngai akimwira atiriri ni nie uria we I am who I am ni nie uria we o niguo ukamera uria witagwo nie ni niewe waduma kuri inyue aikoro mundu ni aroka na mutirenda ona no ni Ngai urorio Ngai uikarire giti hari iguru akorio ndathi kumera no akauga wathi kumere ni nie uria we akai identify na maundu mari ekite ucoka uke gwitio gitidi mundu ati maundu maria mothe aneka uria moe ni kuya kunene muno kuri yete capacity ya mundu ucio murenda kurehe hau no heka clip tuguthaka tugicokereria ka Martha Karua akiaria na akiaria ohoro wa capacity no twaragia haha thiini wa tabarira ya Kimuri ndungeigwa ici kundu kungi tiga thiini wa Kimuri University reke tuikirie. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Ithuĩ Soil Merchants endia mega to a mĩgũnda nĩ tũramwĩtĩra buroti cia phase 14 kũrĩa gwa Kũng'ũ Nyahururu hakuhĩ na bypass nene ĩrĩa ĩrekĩrwo rami ya kuma Nyahururu gũthiĩ na Nyuki. Buroti nĩ cia 8 acre na ciĩna ready title kũndũ gũthaka mũno na kwĩna maĩ na thitima ũngĩaka mũciĩ waku kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ tũgakorwo na open day Jumamothi tarĩki 2 mweri wa kana mwaka ũyũ nĩgetha tũgagũtwara ũkeyonere buroti ici. Thogora naguo tũrengete biũ tũkendia kuma ciringi 99 oro makĩria tũhũrĩre thimũ 0701 038 259 kana ũtũme kiugo plot kũrĩ 21595. Trophies are not for everyone. Play responsibly. Ndingĩhota gũkweheria meciria-inĩ. Tigana nanie biũ. Wathiĩ na mbere na gwĩciria ũhoro wa family ĩyo, we nĩ ũkũrwara ũru na nĩ ũĩ nĩ wĩkũhĩrĩrĩka. Niĩ ndirenda gũthiĩ ũguo tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkena Prita. Tũrĩkĩte kũnyita mũkoro ũcio. Ngũtũmĩra kũrĩa tũrĩ. Ũtigĩre nĩ wakinya na ihenya. Wazazi, watoi na maitho yetu. Don't be fooled. Get cyber smart and enjoy safe entertainment and education online. The Communications Authority of Kenya. Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. Hata ukimchagua rais unayopenda, ujue usipochagua governor na MCA ambao wanafaa, utaendelea kuumia rais akiwa Ikulu. Sababu kazi ya rais si kazi ya county. Tumeelewa? Kwa hivyo anza kwa county, usianze juu. Chagua MCA na governor wema. Alafu chagua MP mwema. Alafu
endelea. MP ni kusema women rep, constituency MP na senator, au wote ni parliamentarians. Malizia na rais, sababu tunamhitaji pia. Lakini ukichagua, ukifocus on presidency only, na ndio inafanya tuzozane, ukose kufocus on your county, you will suffer while your favorite president is seated in State House. Na nilipeana example, sisi kwetu tulichagua Uhuru, karibu sisi sote. Health services zetu ni mbovu. Hawezi kutusaidia sababu hawezi fanya kazi ya county. Kazi yake ni kusaini pesa ikuje, na yenu ikija yetu huingia. Lakini iko tofauti. I'm just telling you, start with your governor and your MCA and then climb up. Hata mti haipandwi kutoka juu, inapandwa kutoka. Ate ajiridia hau wajiridie na MCO sio wanu. MCO sio ena capacity yawe kama maundu maria agiro ni gwika. Ndena kiha muno ngekwira haha ati we county ni na nderito towe na ni county imwe ethiini wa Mount Kenya. Thiini wa MCA 23 atatu tu nio mangehota kura kirore. Acio angi mekiraga kiara. Kugo oria mariro ni governor wao noguo marika. No cio niwe muratwara mukauga niwe murenda. Kumanagia na hau ri MP uria murekira ni MP wa gwika atia. Ni maundu mariku mangi aneka. Toro atiriri ati ikirai mundu uria mugutuma athie amurehere indo. Uria murekira ri anatumwo akarehe kungi. Ona munada hau hanyu munada anakorwo chairman wa munada. Maundu maria aneka ni mariku. Rekei turore andu aria turekira ite-ini. Rekei turore andu aria turekira ite-ini. Ni twero wega ati riu tutie na president uria wina ite-nene na researchers aukorwo makirora uria katiba eno irauga magamu translator. Mweta Mount Kenya on your own mureika mwetikira gwikirirwo andu matangihota guthie bunge guthoma guthikiriria na kwitia indo cianyu miaka ingi 70 kindu mugutura mutari onake jambari tuna Mrs Mary kireka na ninge wakiri Priscilla Nyokabi na jagano wega ati tukinyita handu haha kwira andu tutirakwira ati tura support mundu no twerwo ni andu eri ni Raila Odinga na William Ruto na Nyokabi no wega wacemania nao mere matigo tinda magituririkana ati president akainoka ni tuoyo na makeria kumukira ni akainoka ni muraturirikania muno tuguo na turoria mwe tukoria terere njeka na rikorwo Nyoks rire wari bunge irumishi president yarumitwo ni mahotete kurehe miswada thiino wa bunge tano Gladys Wanga okire guteithia inaiti wa nasikiza na riu ni egwituika governor na ndirenda kuiguithio ta by the way no jeje kura thie ko gaiki ikana na guko ni wale wako na kaundu wako wa introduce Nyoks wigatiriri projects taruta mau kwenda ile irathie na mbere koguo ni kunania ona utongoria uria uroka thiini wa Mount Kenya tukuratuika ningi ni turahunire muno ati nginyagia andu aya marageria go struggle timire muruto gwetha deputy ti Raila Odinga gwetha deputy ati ni turathuire muno ni marageria gwetha na kimundu ina capacity gukorwo running mate wake watu kama metha na Kimuri giki kiino marametha ku nati niguo twire andu aria mara celebrate kugwa ni agikuyu atongoria ateti magicire ni president mara chindora na marate besha ugra celebration yo the yakugwa kwa BBI erekiro na tongoria itu tonwathi no azimio ri andu ani akimekwira andu atia tau ndiroge mundu ungenda guthie kuruta kahiga ethiu kamurute ni wega no igo ina bilioni uratiga ni bilioni cigana igiri twara mwana mangu twara mwana nyeri hai ugakora ndungihota no andu amemena kwa no rugongo rwa bururi uyu acio matirika kai tugithuraga ginini matia understand gore president yarau Nyoks nima ketuge kura kwa BBI niki hakini muno gitero-ini gitu kia Mount Kenya umenya kurari na itisho hari itisho 70
ithuĩ nĩ tũngĩragĩire na fair representation. Nyere by the turata cigara. Ithuĩ Nyerĩ nĩ ũndũ wa Tetu na Ũthaya na Mũkũrũ-inĩ nĩ twarĩ na gathĩna nĩ makieni nĩ kinene. Ona ni hau nĩ ndĩrenda icio 70 icoke. Na nĩ kĩo ndĩrenda gũtuĩka senate rĩu nĩ cingore. Nĩgetha kieni. Nĩgetha kieni to make sure nĩ east and west. Na nĩ kieni na kĩo nĩ kĩari mũno. Ĩwona ko Ũthaya na Mũkũrũ-inĩ Tetu nĩ underpopulated. Constituency cio the 290 rĩ tũci preserve ũguo cirĩ. Na rĩu hau debate ĩyo ndĩkoragwo na haro tondũ kwĩna angĩ mena tũnini. Aya mena 290 tũikae ona nĩ ũndũ wa thayũ gũtigakĩgĩe ngũĩ. No rĩu aya marĩ na above population acio nĩo tũrenda kũrora nĩkĩo itĩ 70 kuya Kasarani ya Mgakuya ona gũkũ Juja Ruiru kunene mũno na Naikuru population ĩrĩ igũrũ mũno tarĩu menye Naikuru population yao ĩrĩ igũrũ 2.1 million na marĩ constituency nini kũrũga Kakamega ĩrĩ 1.8 million unfairness ĩyo nĩ kwenda kũrorwo na nĩkĩo no kũmaka waigua atongoria arĩa marakena BBI nĩ ragwĩra rĩu atongoria Naikuru mabĩrĩ gũkorwo mehingĩire Karumu makĩrĩra tondũ marateire mbeca na marateite atongoria Kiambu mabĩrĩ gũkorwo mehingĩire Karumu makĩrĩra iteithatha to 6 seats and another 10 billion Kiambu na nijue mũndũ gwĩtwo Joan he kanyamũ kau ka BBI Mount Kenya laws Kiambu current allocation nĩ bilioni 9 na milioni 400 BBI ĩrahe Kiambu bilioni 18 na milioni 929 margin lost ĩrĩa Kiambu yate ni bilioni 9 na milioni 490 Murang'a current ni bilioni 6 ĩngĩraheirwo bilioni 10 na milioni 800 margin lost ni bilioni 4 na milioni 500 cia development Nyeri currently muraheo bilioni 5 na milioni 112 BBI ira propose te muheo bilioni 9 na milioni 524 margin lost ne bilioni 4 na milioni 1 tutigire hau tondu hari kaundu kangi na twitaga per capita mundu umwe wa Kiambu na mbeca cigana cia kumurutira wira mundu umwe wa Kiambu na ndakinyetie ngirinya cia kumurutira wira ngitara mbeca cia county na population ya county mundu wa Turukana na 16,000 the highest is Lamu at 22,000 aya dwaya the north mari 16,000 18,000 15,000 gwitu Kiambu we are marginalized mundu umwe wa Turukana ena 16,000 cia kumurutira wira ugimo wa mwire githomo and everything mundu wa Kiambu na ngirinya uyo na maini agukenya na tutu wenzaku mararuhia ki ayo no kamaka no le wao ni harokera rere ukenia ngai yao kani ate nikio hau niho turenda kwaria kuimenya urire no kamenya history itu kamenya kuria maundu mari ono uri wa uda ukamenya tariwa ni ndakenaga muno ni aria mauga ni ndi wa uda no ni ndiravotira ki katiba eno BBI no riu ciro uyu ri ni atongoria aria tuguthura mundu ndagathie gutengera hari maundu matari na kuria mari riria kwao kurada guthondekerwo maundu maria magirire kimera giki tuguthie ni turore atongoria mutongoria kwa mutongoria nikio ndenda hau ha capacity tutikaume hau tondu riu ungiona mundu wa Naikuru urarega constituency 5 no urarega ni gucoka umanye majaji ni maretekeririe basic structure metekeritie basic structure nitakuga maundu macio mothe turendaga ri tiga 87 te maronire itarumirire katiba ri maundu maya mangi mothe mari katiba ini nginya mbeca ta 35% macio majaji matina thinamo maundu maitu matimia tondu taithe 2/3 ni twagithondekete muno maundu macio matina thina haria harari ngini na thina ni haha ki 70 na hau ni hega ona ithe haco kari ona ithuothe ni tugwika ati ni itetion ni tugukigaya na ringi nigetha na nyindi na ithe tukione no riu haria marakena ri ni ati riu ndigugiuka season ino riu dia postpone tondu riu na tugwithurano riu tukoba tuthie githurano giathira na kitwenda guthura president uria ugutwira ati maundu maya these issues are still valid maundu maya matina kuwa ne BBI ya postpone uguo twiraga ni rege yamba kuheo atuika deferred na majaji nigo maraugire the basic structure there is absolutely no problem kogo no ishoke na nitikio tukwenda ko BBI ni gucoka ni tugithuria tongoria aria makahota gutwara na BBI na tuge guku kuri andu tari wona kumareka campaign na shushu wa mitingo ngati shushu wa mitingo yake katia eule woka okiarie na akiuraga shushu agakiuraga ikauma na
yathie na kukiura ciura ndio akrami jitia no tiga waka goko bunge waka ri goko tugicina ni waigua ria we are so underrepresented we are underrepresented na besha citu itiigana riu magavana maitu na ni wetari wona ogirora impeachment area ya happen kuma katiba yoka impeachment yothe kiri Mount Kenya governor wa iguru ke impeachwo Kenya gona there 1 billion for development 1 billion for development they don't have na ni ma impeachanire ari tuguthura tigana na shushu wa mitingwe riu ni tuthure andu maguka guku maceri no shushu wa mitingwe na konia gukira handu ni okira hau ha jokes na ki no capacity ria turenda ni capacity ya guthie kurora mathina maitu maundu maitu na kurora ati ni twaheo iga kigai kiria gitwagirire na iga iria gitwagirire na andu aria twatuma ni marahota gucira na gucokia cira miena iria ingi tigutu kure ko central ikomero tondu tari wona formula eno ikiguanirwa watu ikiri ati central ni gukurite muno riu county iria ingi nacio ciambe cikure ici citu ciambe irugame o hau iria ingi cia north na iria ingi ciambe ikure riu no nginya thio ratio ithie upset tari wona CDF tene CDF ya heana gwati on poverty basis county citu ciothe cikeherio on that poverty map ciothe na ni wekia nikihana utatukana ona rigo yeke muna wekira hali tukana nikina ni gore mwekwara galiwa andu magathina so all our constituencies were not on poverty besha cia CDF tagwitu thaya gatene kauto heagwo 60 million mundu ungi akiheo 150 million twakinya bunge ni ithu twagarurira formula iyo tukiuga 75% equal utire constituency ya dana ya mugongo na 25% based on poverty those formulas must change na itigo change na chuchu wa mitingwe right aterere keru tugo ikiria firifiri maitho tugo ututekerie wauga wale wa NCCK no gutire andu marehe hathara ta ciongano ici cia kanitha nikuo muthamaki arumirwo ni uguo maundu maya mothe atongori ona muthamaki arumirwo thini waka otokuga ati ona tugithie githurano ri niku kwenda ire fere ya mugwanja ria kuga atiriri ona wandu wa Ngai Mrs Kereka ona macoke baranginyo ati kungigia na thina no marie tumathikiririe tha ici kurero ndungi mathikiriria to nio mahuthika wa mbere njenga gwatuika iheni ati no gikuini gutakagwo makanitha na njira gungikora kanitha ambiriirie tumutumu na kwa njenga ha Kimuri Methodist kure mwena wa Muranga mwena wa Meru na ICK haha no gukatuika ati no gikuini gutakagwo makanitha muthamaki akaurirwo nguo riu tugatuika ati ona tatu attractite cars na twahota gwikora twina Nebukadnezar one at the conversation here ati munene au imeinuke gutire mundu urarega no matiko turirikania ati na ciugo icio irahithio ati atongoria maraita atongoria nio mahiritwo maundu macio makahirwo mahu macio makuruma munene ati rikia uinuke niguciria ugura uga ndakuri gutondu ndona we amatha na niguo ugura uga ri gwenda kuga like udumwe kuhindia itheru na kahinde meruka riria ndana ko represent atumia Korea NCCK kuma higo ya constitution making yes kuodo twa engage ours was about engagement koni tawangari mathai twa mu invitaga tukari horwa environment na and we ni twa involve ga thirikari muno. I want to say President Kibaki awokire na ithe muno, President Uhuru ahete kanitha giteo kinene muno na ugara composition ya NCCK makanitha maya mainstream churches na negwenda ku protect NCCK juge mainstream churches ikoretwo ere more on issues, okay, there before more on issues and more on policies no negwenda kuga rewo na dini ni politicized. Why do I say that? Todo ni ugukora ugakora niguo ni ciakingihire ene ma dini ni ciakingihire pio ithu tugikora turoya ICK like I'm from ICK to PCA na wega todo ria bururi urathi no maundu magikaga atia mathiaga and so sometimes ni ukuona andu aria maria matiraria meciria ma congregation, matiraria meciria maria mara represent, ni meciria marege andu anini magathie magaikara thi makauma na kiundu ona wewe congregant utagienda kuigwa kwoguo ni tukwenda to distinguish between riu uhoro uria uciritwo gikanitha
na the leadership of the churches na hihi mundu mathire maria na mundu ungi agigucerera gwaku agucerera mwakiaria mwari akariko na mwakiona na uria mukwenda acoke tuke twathie turiana oguo tucoke tuke ha press conference tuge ithwe makanitha for me nuona iyo ni auma NCCK ire ari ku ni turaga ya hindi yaku no, NCCK also goes with the leadership okay. Yeah, don't know what the na leadership ire kirikuo kwoguo ni rire twari kuhingo ya mutava museme maundu ni twathondeke ni twaragia ithu tiaithaga kuria guthuku but bottom line was twaroraga bururi wa Kenya higo ya constitution. Like I remember tukiaria uhoro wa constitution twari very instrumental ya maundu maria mothe magwikwo na katiba kan ni tukuhitukia clause eno andu othe nginya members of parliament to mind gejaga kuria remote conference nigetha tutigirire area yothe ni atwika represented. NCCK is a national body ikapaka Kenya ngima. So woka also maundu tari utahindi tenori na nikwenda ukwira niguo kuri ni twathiaga kuria riu ukona uria araria kuringana na kuria aume imete ino athikiririo kaigua kuko kaishu kauka gwitu turauga atia it came in on higo ya constitution na ngiona tugia hakuhe tumanu andu makamukana tondu o mundu ni ararora ona kwa uria kureka atia nduga twarutia Nyanza to wherever ni a national body kogo no ithiage gakinya handu interest cio irauga atia but bottom line is consultation ni agirire guthie na mbere na involvement inclusivity ya andu aria maramata in those maundu-ini macio na nikio gwenda kuga tariu nikio uhoro wa BBI amwaitu utuhutetie muno tukicokeria mugathe president tondu nima BBI ni amirorete na gatuona na kona bururi wa Kenya kuraihu na njiraga andu muthuri ucio aroraga Kenya uri hana na maybe 50 years to come igakorwe hana atia na nikio ukirora undu uyu wa tamenya igaikara thi arore representation ni hana atia andu aitu maigana atia na kuria maigana atia andu aitu ni mari huraga biashara na ni marutaga wira GDP ya Kenya ri mirore uri hana na andu aya ri ni gatu maroya tutigithondeke policies tondu policy formulation niwe turagia bururi. Today you'll be the leader, tomorrow I will be. Today you're the president, I'll be the president. I want to echo. I want to echo. I want to echo what she's saying. Atema turare na bahati muno. Ni tondu twari na president ura ikagia maitho kabere akona haha ngithondekwo rucio rwitu tiroru no gwenda kuga Mount Kenya yarutirie gucirirwo tene ni higo ya constitution making twina Cheserem ni okire gutwariria na ni ndaririe uhoro wa equalization fund na ginegena o hindio no dio ni support giuria atiriri itondu twaguo horo wa equalization fund ri ni party iri ko ya Kenya no horo cio we in record twere muru conference Cheserem okita gutwiguithia maundu macio ngimurugama na ngimuria atiriri tondu mwaria uhoro wa equalization fund no are no wa togoragia maundu ma uria mbeca ikugaiwo no reire gayagwo koko ni atukorete NCCK nigetha twaguo NCCK ko twa instrument kwaria andu acio tukarora maundu mau urauga mahana atia ni dai concerned from the beginning tonda moririe ati ya mauga equalization fund ri na ni bururi wa Kenya nduri kona ya Kenya ugithie na ndukore kwina andu disadvantaged na ndukore kwina andu marginalized na ndukore kwina andu me challenged to area imwe na mbeca ciothe twatwara kundu kumwe na tutinaka survey ya gukukungi he kindu twitaga poverty index mamirehete poverty index atinia athini muno na aria mareka data cia poverty index hatire mundu itagwo atiriri
wareherwo report iyo ati ukaigua uria Murang'a kuri gutongu na uria Kiambu kwaja kuona mahunire tene na ki tugakorwo ithui kwena historical injustices yet omakearia maugaga historical injustices shinda kuria kogo undu cio wonekire hingo ya katiba na riria twageririe question majority ndoya ni makome haririe sorry to say ona tugicira kuria ni ukorwo tukwaya ni maikarire macira magwa ithuĩ tugeka atia tukaugona ithuĩ twathie torori aria angi matigawo magicira bururi uyu muno makiria niwe ociragirwo nie ni thiaga national meetings ni tondu ndauga ama national leader or representative women in terms of education twiha in terms of socio-economic spheres twiha roru rwitore kwiragwo roru rutare njao ni kuhuka rwikaga atia ruhukaga ni kwenda mugikwi wa Mount Kenya arore hau nja hake na ndagathie hanene aje uhoro wa roru rwake na he uhoro wa mikarire turauga hindi no ni transition period urira turiragira kuria ndari kuo na tutire na Kamau kana Njoroge na nikio ndiroria andu atiriri na mujitikire njurie ugima na ndege ruraya ukiothie na ugwena haria ni Lake Victoria wite kana ukoria atiriri ikiama gioteti gia guku ri ni kiriku kana kangikwira ODM niguo ndireciria kahinda karari ho ri ungirumira na ndege ruraya ri ugwena kuria Rift Valley ri urie kana ikiama kiria muthuragwo nakio guku ri ni kirigo kageugire Kanu jogo Kanu without any fear of contradiction okay ugithie ikamba-ini wagwa na ndege woka we muthungu ukiuria kana and here kiama gioteti andu aria marugamite ri mathuritwo na kiriku magikwira kiriku Wiper niguo ni tuke Kiambu ni ngurutia Kiambu niguo no wagwa na ndege oka ha Kiambu au Kiambu town wite kana ukoria atiriri ikiama gia guku kianyuri kiria muthuraga andu na kiori ni kiriku ndio kana ujire tugiuga ni kiriku gakomba gakwire tucina keni no gatukira ni gacoku riu gakomba kuga kaira ngucokeria tucine keni hau harakwira atia ationa rurire ruru rwitu rutioi haria mari kuria maumite matioi haria mari matioi na matioi kuria merekeire uhoro wa political parties it's an agenda by itself ni tondu political parties nicio ciciraga kuria parliament and they do not know that tarugamira hau hanini tu nyambe jikirie tugena kimenyithia kia wonjoria tusoke. Good morning Mike and your team. I'm just wondering agiko twarogirwo no pole sana mundu wito Lucy Wangari thini tuyuritie kiuria kiu muno and Kaiko akauga the best debate I've listened to over years. I can now say I'm educated or rather I'm an educated voter. Great women leaders there. Usiogereto Rosemary akauga enlightened concerning capacity. Asante sana. Joe Karemi akauga BBI is coming back immediately after Raila becomes president. It will be a walkover. Na akiuga na please were nyoks capacity otoigwa enayo onagirwo ni kuruira kia governor magudupia maigwa capacity ya enayo. Good morning Mike and Waihora. Those two ladies have potentials, very intelligent, very healthy discussion. Thank you very much Grace Mwai. Tabarira ya Kimuri tukiria Ngai ni wa magegania wetekio niguo tumaga tugakinyukithia arenda urute ngoro yaku
ndahenda ukorwo wi muthingu kire gitumite ukorwo wiho ni gitumi kiu kia Ngai ni Ngai uheaga hinya na kaiga njira ciakwa na ugitiri uteithio waku uriuma kuri Jehova ndugiukie ugoce uthathaiye Ngai cũthĩrĩria Ngai akũhingũre maitho to nginya weterere kiumia nĩguo wĩiguĩre kiugo wĩhe hinya o rĩu thĩinĩ wa View Sasa Gospel Center. No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Riu no wigwatire plot thutha wa Simba Cement Nakuru City na thogora mwega wa 599,000. Tuhurire thimu 0723 032 522 kana utume kiugo plot kuri 21404. Highs Properties Limited, a culture of trust. Igi ndashiragirwo ni kuhanda no riria riu ndanyitirie uhoro wa Apollo ri ni hotete kurima mbegu njega ngagia na magetha mega kuma ndamenyana na Apollo ni ndeithikite tondu hindi we ngiri mundu arimaga oraga kinya ringi gunia 7 na ni urimite we he kaundu njiguite kanunua pole pole riu na indo iria ingikorwo itoete no njoke njoe hindi we ngithutha-ini koguo ni menyete ati kurima na Apollo reke inde mwire ni mafuno tele bila stress. Fan True ya anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafanya njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan true ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si fan true. Mimi ni shabiki. Je, wewe? School is out and Easter holidays are fast approaching. Treat your family to amazing and exclusive coastal holidays. Book your Easter travels with View Travel. Swim with the dolphins in Watamu. Enjoy a variety of water sports in Diani. Enjoy marine life in Malindi and much more. To unlock your exclusive holiday deal, just go to www.viewtravel.com. Create your View Travel account and book. For more information, reach us at connect@viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Niki urauga abuhi. Uranegania mwana wiciareire ni undu wa muiretu ungi. Niĩ ndĩrekora njagĩrĩire ta baba wa mwana. We no bati ũkorwo mũrũngĩte no ningĩ we ndwĩkĩte ũguo. haria hetagwo ha gutiriha hwaina-inĩ wa Kimani akauga, does capacity equate to education and exposure? Juu hapa nje capacity to our aspirants ni pocket size, bully to other aspirants, arrogance and ignorance and abusive content. Asanti watu kuma kuria Kinari ward. Kauga Mike, for long Kenya has been waiting for such women as your guest today, Medikeka, who seems to have a great background of the seat she's fighting for. Today's program is thumbs up. Asante sana. Thank you. Thank you. How Josewa delivery as a kauga. Hi Team Kimuri, Dereti Omode Niavata Mono as far as women leadership and representation is concerned. My worry is if next parliament gets fully capacity, 2/3 gender rule.
will women rep seat be vacated, or what will happen thereafter? Very, very, very great information today that we have learned. As I'm watching, I'm putting X on the people I will not be voting for because of lack of capacity. Well done. Capacity. No egatwaje komenya. No akenda utweka senator. Na no igwado ginya akuria marauga ona ngioka kia governor uria twaigwa waria capacity ya we nayo ona kia governor ni mesiria maku siria kethie represent adoi to the wa senate marare mariko. Haya, ndirari na meshiria matatu ma ku represent andu kuria thini wa senate. Wa mbere ni uhoro wa besha. Ndari wa budget committee na niguo ha exposure experience. Ndari wa budget committee kuria national assembly. So ninyonete uria andu mekagira maundu formula ine na uria maundu marugagira besha cia budget na ni ndenda muno kuria gwitu Nyeri maundu mamwe makuru mari budget ine maundu mamai ugima wa mwiri na ginya ta polytechnic shito nyingi ne hige uhoro witruga wa youth. So that whole budget process na budget experience iyo nira tumaga muno nyende guthie senate nigetha hote kurira besha cia Nyeri county na muno tondu ne jo BBI ne gucoka nigetha ngorwo de champion wa kuga besha cia senate ciongererwo ni utobaga kugaya division of revenue bill mukagaya na national government utaga vertical sharing mukaba kugaya na thirikari nene na thirikari cia county hau naho ni hendaga ukorwo na kahinya nigetha share ya county ikiongerereke ya babatire reu no twende kinyeta 500 billion na president wa Azimio baba will actually increase besha cia devolution igikinyeta 500 billion issue 500 billion mugashoka reu mugathi horizontal sharing reu Githumo Kiambu Nyeri mugathi horizontal sharing na ni gukwenda ukorwo na ugi wa maundu meri wa kuria kwa vertical national na county na guku gwa county kungangana na tutume vertical na horizontal vertical national government na county government kaga ndo tikina 3 trillion na ni ho hari ha 15% no ni tukore tutukiendo na president uyu Uhuru Muigai Kenyatta damituagira 15% besha cio ikore tuikia bata tukikinya government ya Azimio ri turenda maximum itu ikinye 35% no ri 35 uria BBI yoigitana no to ko tuikinyira ona twakinya na niwe augo no uthio gishabatagia nyakinya 35 no wega ni katiba yuge ugo nigetha miaka na milele kwadiko nothing would have been easier kwa hivyo wakituga nothing would have been easier than to write atodre ujaji ni maraugire basic structure no ishejiori no tuthie twandike no na tutari turakinya kwandika ri o mwaka ni murishiragira budget kwa hivyo mwaka ta senate mukera president tareu ni mwaka wa mbere no nyende atugaire 500 billion cia devolved counties haya vertical sharing Naona huko no capacity. Vertical sharing capacity. Division of revenue bill. Vertical na horizontal. Haya, kumare mwashare vertically mukere ushi 500 billion mushare na counties. Waragania horizontal. Ino horizontal sharing ni ukwenda formula njega. Tondu tani jigwete ikaya inene muno gwituria mai. Ikaya inene ria ugima wa mwiri. Ikaya inene ria polytechnic na ECD. Tari wari mwanathari. County mwiri haga 2,000 ingikari ha 10,000. Ugiona darariha. Mathina ni ciana citu githomo education ugicitera haria kihumo-ini gucoka riu goku gucirehe CBC na ciana ciorire okuria twacitereire na thari kuma twaira ECD besha ECD tumicokie in the formula women youth economic empowerment the formula nigatha riu horizontal sharing ino ya 500 billion ri maundu maingi ni ugaite tondu tani ndetigira corruption na nikyo uhorogi oversight no itu nigetha irute wira ni gukorwo wirite governor twara 10% girigasha twara 17% health twara 10% mai riu governor agiuka kurehe mathabu make uria gaite besha ri ni ukuhota kuona kana ni agaire besha cia mai kana agaire no na tikoraniria ni mitaratara ya kuruta wira weka representation weka budget na weka oversight. But now for this oversight to make sense reke besha ishikoro nake tondu guko ni kuru kwina thina wa corruption ithe mutigwani twa devolve ginya corruption riu no devolve corruption ri nayo ni ukwenda urwe nayo nigetha ciringi nenge igagikinyira maundu maria makwenda gwikwo kuria counties handu hangina haratumanyende kuruga matuhetaga own source revenue county citu to besha ituraheo ninge kuma Nairobi ona kuria gwitu tanyiri tondu nturi thoko nyingi thoko ya Narumoro thoko ya Thaya thoko ya Chaka thoko icio ciothe governor witu no hote gukorwo akioya besha icio cia own source revenue oya besha icio agacihuthira na service delivery ku thoko ega corona mai thoko ekoirwo garbage na maundu macio own source revenue na governor agaikara kiongagirira own source revenue yake riu ria hekire tondu own source watho ti mwega muno ni ria twitaga gray area
iteleho ni tetaliho councils kau gatirathie uria kagirire councils kau ni gakwenda gathie uria ahagira mu na tumaundu wetu tarathie ndokwenda gukiaria muno guku TV ni no hau hatirathie wega hatirathie wega kwanza hatirathie wega hau ni hakwenda hathie wega hathie wega twathura sene turamenya maundu maria mariho ane maundu maya ma social welfare maundu matinia maundu ma youth maundu ma gwetha mawira sako shito tari uno nyende muno cooperatives in agriculture cooperative shito ishoke maundu maria mitaratara ya twe nawe ya kuruta wira ri mitaratara yothe ni ishoke alafu riu kuria muku fatara national government tari damu iria tugaga ya na rumoro na damu ya Karimino ni damu nene muno icio ri wona tisha county guti county giota kuyakira damu icio damu muku fatara ku negotiate na national government nigethe korwe gitwakira again ungekona senator strong no gwakota gukinyira national government resources ona policy no ya thukuru nigenda ta senate tukoro tukimiereria tutigiko tugiaka thukuru gitaro gitu kia Mount Kenya ekorore riu basi host communities ikorwo na share nitumitageria benefit sharing tariu no na andu aturukana maguta maoni mahotire kwinganganira na makiraga namo riu na ithui county itu kiria turahe national government gwakona benefit for the host community tutikora uthomithia ciana cia kuria kungi no ithui ta andu anyire thukuru itu ya Kagumuri kwamba kuoya ciana cigana percentage a very fair percentage almost as 40% ciana 40% deciume 40 ona netige gucokio na thitondu na yeri national ina no gwita maundu manene status no na nake but nitugie na higher share of the number iroka on 20% ni na nyende to double we twabe tumitwe 40% in fact why not it we 80-20 80-20 na uri fururi naguo ni 47 counties rolete bururi na kohe na cukuru mugo kuheherera aje rure rumwe ro yesiana 50 uri tukwenda ri nitugie atiriri ona nyiriri iri Kenya so ni uri koragwo na ka balance ka but host community igakona benefit ari ona PGH ugo tumi hostaga ona igithondekaga andu akirinyaga na kuria kungi igakorwo host community ni habite ku benefit tari wako ni board to tani nyendaga besha cia thibitari cigire thibitari gitumi kingi kirenda kiratumanyire guthi senate besha citu cia thibitari ni witigagira thibitari cigagira na kuria wa county government machine ya thuka ta imagine even NHIF refund even NHIF refund thiaga thibitari machine ya thuka guthi thibitari igaite maram kwena tumaundu no leo nitwambe tugatiriri ona mara handu habece cio thigithie mara muri cia thibitari ithie ki thibitari nigetha ciriga konciria available for mara no unaona ciathie kuria ciathie kiondo kimwe riu kuma hau thibitari ikajia gucapa cia thibitari ithie thibitari cia thibitari ithie thibitari tondu na ugima wa mwiri ni very critical nigetha machine ya thukari dagitari so representation legislation law making welfare maundu macio mothe na capacity mundu na capacity ya ni nyoks riu nyoks capacity ya kuliwa mimi agaba etobe tumihudire ha senate alafu leo kipindi kiu kigire na ni nyogongerere capacity ayo kagite kia governor nigetha riri haha turuga hakiama naho nitugire mashira maya mathiaga wega na githaku riu tani shira wakwa na wa mundu wa Kiambu na wa mundu wa Naikuru ni mukwenda githaku kianyu gia gushira maundu maya nigetha mugithie senate mugathie as a united front githaku gitu riu ni Jubilee tondu ningi wathie githaku kiene tari umenye uda atamurwira kwenda na kiria na guku kwa ODM kwa baba tigetha kugitu riu ithe ndithondeke githaku gitu kiria turambaga gucira tutanathie kuria national ugioka national ugakorwo githaku kianyu ni muiguanire tari mungienda gucenjia formula ya besha ni maseneta maya maitu 11 moke maiguanire ithuĩ turoka guthondeka formula ihano wini asante na wakaka kimaririkania nyoka na inye ndamutiga akakanga we undeithia tukirikia meciria maku makira kiratumire wicirie kuingira and actually ni nyumete Kiambu ngakena muno kuigwa ati kwina mundu ina meciria manene na mundu ina background njega no atumakia voka ni Kiambu ni twatuva let's call that spade a spade ni maundu mariku kuria atumia aria maratwirorera kuria athuri aria maratwirorera mundu wothe wi Kiambu maundu mariku urenda kumekira no wega muno nie ndugamite gite gia atumia women representative Kiambu County and this is the second time ni ndarugamite 2013 na nigwenda kwira andu a Kiambu ni wega toni mwaheire kura ikiaga kuigana na tunini ngakimwira riu cigane ndugamite na kiama kia Jubilee ni tondu nie kuma 2013 ndirathire Jubilee headquarters office
a lady there arajira akohe mundu royal to the party kuma rira waingirire 2013 uri wa TNA then Jubilee ni tuona we nduri wehera tondu nie ni ndoraga ideologies na maundu maria kiama kibilivete in and for that reason nie ndugamite na Jubilee tondu niyo nyonete wira uria ararutire niyo nyonete uria tuthiete na mbere as tandwa Kenya na tandwa Kiambu gakorwo ngeigua ruo riria nguigua andu makiuga maundu matiganite na ngauga itaritare ndudu rihuragwo na ki na njugumo imwe reke itumenye twarie tandwa Kiambu noguo ndauga ithaku cito toguo madamu arauga ithaku gitu ni Jubilee na joke juge atiriri experience is normally the best teacher. You are able to offer uhotaga kuheana kiria wina kio kiria utari ndungika atia ndungiheana ndungikiumo na kou wage na maundu tari weka ningiuga ni hindi uguthie kuria kwaririria nie ndirahoya heo gite kiu giatumia tondu one ni ndutite wira all over uhoro wa githomo. I've represented maundu ma githomo na I'm passionate ni nyendete githomo muno na ni ndirona hena wira ukubatara kurutwo in terms of mathukuru maitu, in terms of curriculum implementation, yani maundu maria ciana irathoma ri he handu turathie hihi tugatiganiria mikarire ithuĩ tugithoma ni kwari no horo wa sponsorship cia makanitha ate thukuru sponsoretwo ni kanithana na koguo akoni ta every Friday mutungatiri ni okaga mugeka atia students ikaririo na mwana akiambiria kugucia gathigara geka atia akamenyeka ni ngwenda tucokie githomo takiria twekiria atia twathomire ithui the church kanitha na githomo itiumanagwo undu wa keri tugetiria undu wa keri ni ndauga ni ngoretwo na National Council of Women of Kenya tukaria maundu maingi muno ma empowerment ya atumia ona gikatiba hindi twarwagira giti kiu nie ngiruira giti iki gia atumia gikatiba 2010 donete yuthi na atumia matigitwo na thutha uhoro-ini wa development inclusivity kana gwikirwo kuria maundu maragirio ugathi ugakora andu acio matirikuo na nikio ndirahoya muno heo giti iki gia atumia ni tondu tugigicirira na ngigicirira 2010 ni ndecirite tuguthie twike women empowerment programs kana maundu maria magwikira mutumia na yuthi hinya na magikirwo hinya akoni twekira policy iria ingihota guthondeka empowerment icio ndaneka empowerment nyingi muno cia atumia ni dominate leadership kugerera organizations ni ndatwika women representative wa Kiambu ni ngwenda gwika kindu gitagwo capacity building oyo no turaria nigetha atumia itu na anake itu akoni uhoro wa biashara dogo anake itu no meke biashara no ni kuturamathomithia ati mutindirutagio na kuria iguru wambagiririo na guku thi ka biashara kau kadogo wambiriria ri ni tugukumiriria ni tukugia na kigina na tondu kigina gikuo ri ni tumuonetie uria kigiragwo ni tumuonetie kigina kiu gikinini wathi ukiongereraga niguo giguguteithia kwa uhoro wa biashara dogo tondu ni uhoro wa kwandikwo tiguo focus uthome ukimenyaga onawe no wandikane tumaikire hinya ni gwenda kuga haria na kendirariria Kiambu tukirikia na riria ndiramatariirie uhoro wa kiama gitu Jubilee marajira ni makena to matiroe what it means kuma kiama kiao magathie kungi na maracoka ni ndatwarire delegates a Jubilee delegates meeting na ri othe ndatwarire twambire kwaria ngakiuga atiriri uhoro wa giti gia atumia na inclusive ya maundu maingi social status koguo ni gwenda heo mweke tondu ndina a lot of information iria ndiraigua ni gwenda gushare na parliament twekire mawatho maria mangiteithia giti kiu kirute hinya naguo uhoro wa affirmative haturauga ucio ni guthio githira to twekira andu othe hinya ri riu turithia tuiganaine okona atumia ni 50 to 50 funds makujiritika mariganirwo governor JM ni wakwanyu
kuria Gakanga na George Mugikuyu ni wa gwitu Thaya na thu ya Ngoma wa kuria Mathira na Full Force wa kuria Nyiritown na Mwangi wake wa kuria Lari riu andu mathia makithira ndukarigana kugeithia ni gwenda nie kugeithia andu aria othe manyitereire macinani ndi na atumia aingi athuri tondu ndiraugire giti gia atumia kiaragiriria athuri na atumia na yuthi tige atumia tu na icio niho cio program iria ndirarehe athuri ni thengio ni kunjaririria na atumia na anake kei tuoe giti giki tucokie rui mukaro. Asante the first time ni ndaigua Kiambu ni ukoro na mundu ina hinya muno kuri akwa ni gakwe ni ndakwira haha. Thank you. Thank you very much. Gorochito ni ina metamuno ni ndo andu akiambu ni ina metamu twacokia ngatho tumana Mrs Mary Wanjiru Kirika kuma kule Kiambu ni gitikia atumia women rep na Jubilee na ninge Priscilla Nyokafi uma gwaitu na wakiri na commission no kare uratigirire ni kujira kandi na capacity no jega mundu akoragia te twari na hau ndungiagwetire ndia kigweta twacokia ngatho hwaini twakorwo twina Professor Ngugi Njoroge na Michael Njeganani tukirora riu niki gikirathia na mbere thini wa weekend yothe thini wa radio kuma tha inya nginya tha thita cia utuku ithagumia ritu agaratia 5:22 na 23 no maciaro ma roho ni wendani gikeno thayo ukiririria utugi utana wihokeku uhoreri na kwinyita uhoro-ini wa merirĩria ma mwĩrĩ maundu macio gutire watho ugite matigeko jenga ati Mugikuyu igire atiriri kaba mukuru gukira muici kaba mukuru gukira muici jigua matu atena muruira kwene ndomaka muruira kwa cia machiene cienda mutikoma au muno nega ora tabanyira Gikuyu kogeki ngatho nyingi muno na murega kirwo kihetu na karega nyina yajaga ira na ihenya yajaga mai na ihenya ine asanti ni ndikuongera kana dute utindie thayo mungira uri mugukumia na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na handu mutware imwe kwa imwe nginya studio A kuria nake Wangeci drona standby Wangeci geithika muno rucini ruru na ti kava mukuru ukira muici ndikana wanyita icio ukira muici ni kugate andu merorere uria urenda guthura ria turathi na mbere na ngahoya ni wega tuthi na mbere kuhujia thayo Mike ndenda kumutwara matura-ini tukorwo tukimenya uria maundu mahana na tukwambiriria na Naikuru kuria maguta mathiete kana wagi wa maguta ni uthiete na mbere guthararia ruhonge rwa ukui bururi-ini mwena wa Naikuru mihari miraihu ya andu magietha maguta inyoro-ini neo bisharia mwandiki witu Evans Asiba aratwira kiroko kurokire kuonekana ni reke twaranire riu na Evans Asiba uria mwena wa Naikuru. Evans, kama unanipata vizuri, sijui kama wale walienda kutafuta mafuta walipata na kama wale watu wanatafuta mafuta bado tunapata ile mistari mirefu ya watu. Na Mwangeshi wa Mrioki uliyosema ni hakika kwamba tatizo la mafuta imekuwa niseme kwamba ni kubwa kwa wengi, hasa wale wanaotumia magari, na niseme tu kwamba idadi ya kila mtu kutumia gari kwa njia moja au nyingine, iwe una lako au lela pengine la kibinafsi, wote wanatumia magari. Lakini tulipo ni katika kituo hiki cha Shell ambapo tuseme kwamba Nakuru ndicho pekee yake kilicho na mafuta kufikia sasa hivi, na idadi ya watu walio hapa ni kubwa sana. Nitakuwa tu nikizungumza, pengine mpigaji picha ataweza tu kukupa hali taswira kamili ya hali ilivyo katika eneo hili la Shell. Ukiangalia tu wote wamekuwa hapa tangu mwendo wa saa 2 saa 1:30 hadi sasa hivi, wakipiga foleni ndefu kutoka barabara kuu ya kuelekea Nairobi Kisumu, wote wakiwa hapa wakitafuta. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na yule mwenyekiti wa leo wamiliki wa matatu katika kaunti ya Nakuru, Bwana Peter Wambugu. Tuambie pengine hali vipi na hasara ambayo wamegaramika kufikia sasa hivi
kushauri au kukadiria katika biashara yao ya matatu. Ukianza kwa kujitaja majina, pengine tuambie kufikia sasa hivi hasara ambayo mmepata na ile magari ambayo mnapata ni magapi, na tuseme tu kwamba magari ambayo mnapata, kama una magari 20 magari gapi yanayofanya biashara, kama 30 ni gapi yanayofanya biashara? Hamare twajeta kupita wabugo ni murugamiri wa matatu thini wa Naikuru. Twena thina muno guku Naikuru nundu wa maguta, tondu tariu haha andu mokire tha emwe ungorora kibikibi ciyuire guku na ngari nini na thina nduronekana to guthira thini wa matatu. Ngari hakuhi ngari osako ni rugamitie ngari ta 20 iyo ni athara ya kuga ni ta ngiri 100 ria 50 irathie athara o muthenya thini wa sako, na nä ikirite tondu riu kuma ira ni ciongererekeire turaria ira irari kuma iyo. Koguo thirikari tungimehoya athara iria turathie ni nene muno, na tugakorwo tariu twoka maguta-ini ta maya andu aya ni aingi muno hangigia na ka accident kanini kamwaki kanini ni andu aingi muno mangiona thina. Koguo no turie thirikari iharakice nigetha atisi tume thina-ini utwe naguo. Hebu tuambie pengine wale ambao wanakadiria hasara kubwa ni akina nani? Kuna vitengo viwili vya wahudumu wa matatu, kuna wale wa masafa marefu na wale wa masafa ya mafupi ya mjini hapa pengine na maeneo mafupi pengine kwenda Subukia, Naivasha, Molo, kurudi Nakuru town. Hali vipi kwa viwango hivyo viwili? Hali ikundi ici kuaga wira matatu tuganitie na maita meri. Hari andu aria mathiaga thabari ndaihu na aria mathiaga thabari nini. Kahinda-ini gaka andu aria mena thina munene muno ni andu aria mathiaga thabari nini, tondu ngari ciao ciikagirwo tumaguta tunini etereire akinya petrol yengi ni akuongerera. Riu arathia agakora petrol iyo nduri maguta, ngari nyingi ikaruga mabara-ini. Koguo andu aria mari na thina muingi muno ni aria makuaga town service. Hebu tuambie, leo tunaona kwamba pengine hapa ndipo kuliko na mafuta peke yake. Jana kulikuwa na kwingine chache na bei ya mafuta ikaweza kuongezeka kutoka niseme tu lita 134 hadi wengine wanasema walikuwa wananunua 170, wengine 100, 200, 250. Wewe ka wale walio katika biashara hii mnalazimika kuongeza bei ya nauli au hali vipi? Wa mbere no njokerie kambuni ino ya Shell gatho tondu kuringana na ira mundu wothe urari na maguta ni arongagirira maguta turaguraga kuma ciringi 200 hari lita. Twageria kuongerera andu aria tukuaga mbeca ona o matire na mbeca, koguo ni athara turathio na twekirwo maguta no ta maguta turacokia itangi tondu rutingota kuongerera andu matatu mbeca tondu matire no uria urabahatikire arongerera ndinathie kahinda kanene bei wetacokete nomo. Hebu tuambie pengine ujumbe gani ulionao kwa serikali kuhusiana na swala hili nzima la ukosefu wa mafuta kwenu kama wale walio katika sekta hii ya usafiri? Ni uria ndingioria thirikari ni ituhe uhoro wa ma na iria andu gitumi kiratuma mage maguta nigetha uhoro wa muhuhu uthire. Abo marauga ni thirikari, aria marauga ni andu a maguta, raia ndire na ma niki kiratuma kwage maguta. Koguo no tuurie thirikari eigirire kati nigetha ithuothe tuote kumenya uria kurathie na icokie maguta nigetha ithuothe tukorwo twi biashara-ini. Wangeshi wa Muriuki uliosikia huyo ni mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu katika kaunti ya Nakuru. Tafadhali songa tu kidogo akituambia hali ilivyo, lakini moja kwa moja cha nizungumze pia angalau pia na wale wahudumu wa pikipiki watuambie hali vipi. Ukianza tu pengine kama unaweza zungumza na sisi, wewe ni mfanyabiashara wa pikipiki, umekuwa hapa tangu saa ngapi na kufikia sasa hali vipi? Actually mimi naitwa Samuel Munyere, I'm the county chairman of bodaboda in Nakuru County. Na ukweli tulihangaikia mafuta kuanzia mapema sana, but mapema hakukuwa na order, but tumeweza kushirikiana na maafisa wa polisi na sisi wenyewe viongozi tukaweza kuweka order so that kila mtu anaweza pata yenye itakuwa. So the exercise inaendelea vizuri. Na pengine ukiwa unaweza tuambia yule mwenyekiti, unasema wewe kama mwenyekiti wa watu wa huduma wa pikipiki, wewe umekuwa hapa tangia saa ngapi, au yule memba wako ambaye alikuwa hapa mapema ni saa ngapi na kufikia sasa hajapata mafuta? Hali vipi? Kuanzia saa 11 asubuhi ndio niweza kufika hapa, but kwanza tulienda vituo zingine. Unajua watu wetu wako everywhere na lazima niangalie, kuna wengine wanaweza kutoa fujo na wengine wanaweza kuwa lazima kuwe na law and order. That's why nimekuwa pale, but hapa tumepanga, imepangika. Hata saizi nataka nitoke hapa niende kituo kingine, tuangalie bora biashara ifanyike. Imebidi maafisa wa usalama ni kama wao ndo wanauza mafuta, pengine mnapata mnauziwa mafuta shilingi ngapi? Kuna kiwango au unaweza wekewa mafuta kulingana na uwezo wako? Wanaweka mafuta kulingana na uwezo, but sasa nimeona pale kwa pampu wamesema kama uko na gari utakuwa unawekea kuanzia 2000 kurudi chini, so that everybody aweze kupata kama ni ya kufikisha nyumbani. But kwa motorbike wanajaza tank. Yes, na tanki ya motorbike inachukua kama 1000 1700 hapa.
kaunti. Tupate sauti nyingine pengine kwako weka msafiri au pengine yule anayemiliki gari, tuambie hali vipi, umekuwa hapa tangu saa ngapi na hali vipi kwako? Kwanza ningependa kusema kwa majina naitwa Isaac Wamalwa. Mimi ni mkazi wa hapa London. Ninafanya biashara ya security. Tumeamkia hapa mapema sana kwa kuweza kupata hii bidhaa ya mafuta. Na imekuwa changamoto kubwa sana kwetu kupata, lakini kitu yenye nashukuru at least wale wenye mafuta wameweka ya kwamba mtu unaweza weka kulingana na uwezo wako, na kwa upande wa magari tena wamesema kwamba wana limit kuanzia hiyo shilingi 2000 kurudi chini, kuhakikisha at least kila mwananchi mwenye amefika hapa akosi kupata hii bidhaa. Kwa sekunde za kuhesabu, pengine kama kuna yote atakayezungumza, sema nasi pengine tu ukianza kwa kujitaja majina au tuambie umekuwa hapa tangu saa ngapi na iwapo mpata mafuta au bado na unatarajia nini? Yes, nimekuwa hapa kuanzia saa 10 kamili. Tulikuwa hapa lakini hata tujalala, tumeenda tukitafuta mafuta kila mahali haikuwa. Tukasikia itaingia hapa mafuta. Na ilipoingia nimepanga laini kuanzia saa 11 tangu hiyo usiku mpaka saa hii. Saa hii ni karibu saa 6 tujapata mafuta mpaka saa hizi. Haya basi, mliosikia hao tu wakituambia hali ilivyo ya katika eneo hili la Nakuru, wengi wakisema kwamba wamekuwa hapa tangia mwendo wa saa 10 asubuhi wakisubiria kupata mafuta, lakini kufikia sasa bado hawajapata. Ni swala tu ambalo tutakuwa tukifuatilia na kujua pengine hali vipi, lakini cha mno ni kwamba hapa tulipo imelazimu wale wanauza mafuta hapa au niseme tu kwamba vitengo vya usalama kutuma maafisa usalama mahali hapa kuhakikisha kwamba pengine wamepanga wale wanaopata mafuta wamepata kwa njia nzuri, na vile vile pia wakihakikisha kwamba kila anayekuja hapa amepata mafuta, angalau yule wa gari la kibinafsi au wale wataamaliwa na wanaomiliki magari wakipata kupata mafuta ya shilingi sio zidi 2000 na wale wa pikipiki wakipata 1300, na ni swala ambalo tutakuwa tukisafiri na kuangalia pengine maeneo mengine vipi hali vipi. Na vile vile pia la mno ni kwamba hapo jana mafuta katika kaunti ya Nakuru kuna maeneo ambayo walikuwa wanauza mafuta shilingi 250, wengine wakiuza 170, wengine 160. Ni hali tu wengi wakijipa nafasi hiyo ya kuumiza wakazi, na vile vile pia wafanyikazi wa matatu wa sekta matatu wakilazimika kuongeza nauli juu ili kuweza kustahimili uzito huo. Lakini la mno tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka jimbo la Nakuru, kwako studio Wangeshi Mrioki, mimi Evans Asiba. Asante sana Evans Asiba, naona kuna foleni ndefu sana pale. Na hau ni hotogo tirihera mohoro maito ma idare reto shemani shehada za mugwaja theni wa mohoro ma inoro miaraho reto rekona Wangeshi wa Mrioki kakwehoya uthina mbere na kwirorera tafarira cia Inoro TV.